Rekei tũthiĩ na mbere na service. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha, na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe na kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ningĩ gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno. Tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa magĩrĩire ĩtuĩke mĩtheru, mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai, hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, o na Mũriũ, o na Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Andũ acio angĩ othe maikare thĩ, tũtigwo na kwaya nĩgetha ĩgoce Ngai na rwĩmbo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria kuma thaburi ya 133, Psalm 133. Ngai tũnyitanĩre. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikarangia o maiguaine, no ta maguta mathaka me mũtwe makĩnyũrũrũkania na nderu o nderu ya Harũni, makĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake, ningĩ ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Zayuni, amu nĩkuo Jehova aathanĩrĩire kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũkũrũgama ithuothe nĩgetha twĩkĩre hinya wĩtĩkio witũ na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acituĩra mekuo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ thutha wa mũthenya wa kũriũka. Ngai mwene hinya wothe, we wonagia ũtheri wa ũhoro waku wa we wonagia ũtheri wa ũhoro waku wa ma andũ arĩa othe mahĩtagia, nĩgetha macoke njĩra cia maũndũ ma ũthingu. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ arĩa othe metĩkĩrĩtwo matuĩke a thiritũ ya kanitha wa Kristo, mathemage maũndũ marĩa mataiguaine na marĩa moigaga atĩ nĩ mekwenda kũrũmĩrĩra, no marũmagĩrĩre marĩa mothe maiguaine namo, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, nawe wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, we nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekagwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, tũgũgũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, ona andũ arĩa angĩ othe me wathani-inĩ ihinda rĩrĩ, nĩgetha mahũthĩre hinya ũrĩa ũmahete nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku wagĩrĩre. Ngai we mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũgũthaithĩra abishofu aitũ ona andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ na andũ arĩa othe mahunjagia ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai ũmaitĩrĩrie roho waku nĩgetha magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie ma, Ũmaitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha to invite praise and worship team, nĩgetha tũthiĩ matũtongorie tũthiĩ na mbere, tondũ already nĩ twambĩrĩirie worshiping and praising. Tũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũkinya ihinda rĩa kũigua kiugo, na nĩ ngwenda kũmũthaitha mũtikaraihie mũno, nĩgetha rĩmwe nĩ tũraihaga mũno kiugo gĩgaitwo mũno, gĩkaga gũkinyanĩra. Kindly. Nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire. Kĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire. Kĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire. Nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire. Kĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire. Kĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire. Nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ. Nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ. Nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ. Nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haha tũrĩ tiho tũthiaga. Haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Atĩ haha tũrĩ tiho tũthiaga. Haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, Maya no marurume, maya no marurume, mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Mwathani agocwo. Praise Jesus. Mũrĩega? Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ah, give me my key. Nĩ tũkũgoca Mwathani, tiguo tũkaigue heho. Ĩĩ. Haya, makofi kwa Bwana Yesu. Nĩ nyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Nĩ nyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Ĩ mathĩna moka, Thĩna moka, Bara- bara cieha, anyitaga na guoko gwake, akakua na moko kĩndayaya, kahurũka wendo-inĩ Ĩ wake. mathĩna moka, Mathĩna moka, bara bara cieha, anyitaga na guoko gwake, akakua na moko kĩndayaya, kahurũka wendo-inĩ wake. Atĩ ahotanĩire gwĩthũ ciakwa ciothe, agatũma menye ũhurũko, mĩrimũ akamĩtunya ũhoti, kĩeha akaninĩra. Hotanĩire gwĩthũ ciakwa ciothe, agatũma menye ũhurũko, mĩrimũ akamĩtunya ũhoti, kĩeha akaninĩra. Mathĩna moka, Thĩna moka, Bara- bara cieha, anyitaga na guoko gwake, Akagua, akagua na moko kĩndayaya, ngahurũka wendo-inĩ Wĩ wake. mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ wĩ mũnene, Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ wĩ mũnene, mũnene, wĩ mũnene Ngai, Aya moko maku ũguo, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ wĩ mũnene. mũnene, wĩ mũnene Ngai wakwa, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ wĩ mũnene, Wĩ mũnene Ngai, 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 wĩ mũnene. Atĩ wambarario Jesũ witũ, wambarario, wambarario Ngai witũ, wambarario, wambarario Ngai wakwa, wambarario, wambarario Ngai witũ, wambare, wambarario, Wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario. Wambarario Ngai, eh, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambare, wambarario, Wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario. Wambarario Ngai witũ, wambarario, wambarario Ngai wakwa, wambarario, wambarario Ngai witũ, wambarario, wambarario Ngai, wambara, wambarario, Wambarario Ngai, wakwa, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario. Haya, makofi kwa Bwana. Haya, haya, makofi kwa Yesu. Eni wambarario Ngai, wambarario. Ngai, Eni, wambarario, wambarario Ngai, Eni, wambarario, wambarario Ngai, Hallelujah. wambarario. Wambarario Ngai rũcinĩ. Hallelujah. Kwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ. Nĩ wendo wa magegania. Ĩni ngoro yakwa, Yakwa nĩĩrakena. ĩni ngoro yakwa, Yakwa ĩgatumatuma. Eh, eh, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Nĩ tondũ wa mũhonokia. Tondũ nĩwe ũngĩkatia mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku, wega wake akuire na kĩriũka. Na wendo wake arĩ o Ĩni naguo. ngoro yakwa, Ngoro yakwa nĩĩrakena. ĩni ngoro yakwa, Ngoro yakwa ĩgatumatuma. Eh, eh, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Tondũ wa Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Twende cheza gekorino, unajirusha kidogo. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Eni wendo gũtũma mũndũ akue, ingĩũgerekania nake. Wega, wendo wa Jesũ nĩ mũnene. Nĩ wendo wa magegania. Ndoiga ngoro yakwa, Ngoro yakwa nĩĩrakena. Eh, ngoro yakwa Ĩgatumatuma. nĩguo Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Nĩ tondũ wa mũhonokia. Ngoro yakwa, Ngoro yakwa nĩĩrakena. Haleluya, ngoro yakwa Ngoro yakwa ĩgatumatuma. Mũhonokia. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku. Eni Jehova we Ngai mũnene, Jesu. Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Eni na nekio tũrakwambararia, Jesu, tũrakwambararia, na nekio tũrakwambararia. Mawĩko maku nĩ manene. Eni na nekio tũrakũneneia, nĩ twakũneneia Ngai, kũnene, amũkĩra ũgoci wothe Ngai-inĩ waku. Take all the praise, take all the glory, Jehovah Lord. Maku Nĩ manene. Eni Jehova we Ngai mũnene, Jesu, we mũnene, we mũnene. Hallelujah. Mawĩko maku nĩ manene. Ciakwitire mĩhaka kuona mothe tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku Ngai nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhei muoyo. Amũkĩra ngatho citũ, ngatha ciaku ĩ, tha ciaku itirĩ mĩhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo. Ngai, hinya wa gĩcoka gĩaku nama nĩguo tũkinyĩtie. Ti-itherũ, ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhei hinya. Amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Ona mũthĩ ũyũ Ngai ndingĩhota gũtarĩria. Haleluya, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte magegania, norathiĩ na mbere gwĩka, nĩũtwĩkĩire Ngai, nĩwĩkĩte magegania. Ire mĩaka ya thĩna yathira, nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli. Ndũrĩ waetwo nĩ toro, twagũkaĩra ũgĩtũigua, ũgĩgĩtuĩka oro wega. Amũkĩra ngatho citũ, we nĩwaigire, waigire mĩaka ya thĩna yathira, yathira nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli. Ngai ndũrĩ waetwo nĩ toro, twagũkaĩra ũgĩtũigua, ũgĩgĩtuĩka oro wega. Ngai, amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota. Twagũcokeria ngatho Ngai, nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai. Ũtwĩkĩire maũndũ magenania Ngai. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri mbara. Bendera itũ ĩrĩ igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi. Ti-itherũ tũrĩ atoria, kuona thũ citũ ikĩgega. Cieciragia nĩ twahuka. Wĩtagwo, wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri, mũtũhotanĩri, mũtũhotanĩire. Bendera itũ ĩrĩ igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi. Ti-itherũ, ti-itherũ tũrĩ atoria, kuona thũ citũ ikĩgega. Cieciragia nĩ twahuka. Nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte magegania, tũtingĩhota gũtarĩria Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwambararia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai. Thank you Ngai, tondũ nĩ ũtũringĩte Ngai igũrũ na kũrĩ Ngai. Thank you Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega. Twakwambararia Ngai, nĩ twagũtĩĩa. Gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Jesu we, ndingĩhota gũtarĩria, gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. We wĩ Ngai nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Jesu we, nĩwĩkĩte magegania. Ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra rĩu kuoya mweke ũyũ ũthiĩ mbere ya Ngai. Ĩtĩkĩra gũthiĩ mbere ya Ngai. Ti-itherũ nĩ ekĩte magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na wĩna ũira wa ũrĩa Ngai ekaga, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akũhete kĩheo kĩa muoyo, nĩ akwarahũrire na akũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũcemanie nake. Ĩtĩkĩra rĩu kũmwambararia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ ti-itherũ nĩ guoko kwa Ngai, nĩ tha cia Ngai iria gũkinyĩirio na niĩ anginyĩirie atũhotithia gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Cũthĩrĩria kũrĩa Ngai akũrutĩte, cũthĩrĩria mĩambato na irĩma, cũthĩrĩria mĩikũrũko, mĩkuru ĩngĩ mĩritũ mũno, na Ngai nĩ akũhatũrĩte atĩ wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ wega gũtĩĩa Ngai, nĩ wega ona gwĩtĩkĩra atĩ tũrĩhia, ona Ngai witũ agĩtuonaga. Nĩ wega kũherwo na mbere yake na kũmũthaitha nĩgetha atwerũhĩrie hinya, kũmũthaitha atũrekere mehia na mahĩtia mothe, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Go before the Lord na ngoro iyũire kũnyiha na kũnyenyekea, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, tuseme hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Oh, kweli nguvu za giza nazo zimeshindwa, zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Jehova Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe tũrĩa ũtũũraga muoyo, tũkũnyiha mbere-inĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩtĩa rĩtwa rĩaku, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Igũrũ na thĩ nĩ kũiyũre nene waku Jehova mũtũũra muoyo, ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Tũkũnyiha mbere-inĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha Ngai Ithe witũ, tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku iria ũtũkinyirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa ithuĩ ũhotithirie gũka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ona tũkĩririkana arĩa me mĩciĩ matanahota gũka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Thengio nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũmenyerera kiumia kĩu gĩothe gĩthirĩte, na watũririkania Mwathani gũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngumo na ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani, hatĩka-inĩ, mĩambato na mĩkuru, ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na twĩna ũira wa ũrĩa Ngai wĩkaga nĩ tondũ ithuĩ nĩ ũtwĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ muoyo nĩ tũkwenda gũtĩĩa mũno. Thengio nĩ tondũ wa Ngai Ithe witũ ũmwe witũ na bamĩrĩ iria ciothe cirepresentetwo gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ tuonete ũhoti waku na ũnene waku Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe. Tũkwenda gũtĩĩa mũno ona gũkwĩra nĩ wega nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩu tuwe moko-inĩ maku Ngai, tũkĩhera mehia na mahĩtia mothe Ngai, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tũkĩhera mehia marĩa twĩkĩte ma kũigua na ma kuona na ma gũthugunda, ona kũrĩa Mwathani Ithe witũ ũkorete tumĩte wega-inĩ waku. Nĩ tũkwenda kũrĩithio nĩwe, nĩ tũkwenda gũtherio nĩwe, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe kĩgongona kĩa ma. Thengio nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Ngai Ithe witũ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa presence yaku gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Kuma rĩrĩa Mwathani waheanire ihinda rĩa weekend challenge, ona ũhoro ũcio Ngai Ithe witũ wa revival ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, nĩ wĩyarĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũkĩhũthĩra ndungata ciaku Mwathani, na Ngai Ithe witũ kĩo gĩaku gĩgakinya ta ũrĩa we wendete. Thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Waraga metha ũĩ arĩi meho Mwathani, na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wĩharĩirie gũtwarĩria na gũtũtungatĩra. Tũkwĩrekereria moko-inĩ maku Ngai Ithe witũ nĩgetha ũtwĩke wega na ũtũrathime. Rĩu nĩ tũkũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai, mau maiyũirwo nĩ tha. Igũrũ rĩa maũndũ maya Ngai Ithe witũ tuonete me bũrũri-inĩ, na makĩria mĩgomo ya mandagĩtarĩ na nurses, all the clinical officers, Ngai Ithe witũ ona lab technicians makĩgoma Mwathani nĩ tondũ ihoto ciao itirĩ irahingio. Mwathani tũkwenda ũmarĩrĩrie, nĩ tũkwenda Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kwĩyonania igũrũ rĩa ũhoro ũyũ Mwathani, na ũnine mũgomo ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũthĩra njĩra iria ũkuona ciagĩrĩire nĩgetha warĩrie andũ aya Ngai, ũmahete ũũgĩ wa kũrora na kũrigita. Ngai Ithe witũ ĩtĩkĩra Mwathani kũmarĩria maririkane ona mwĩto ũrĩa Mwathani wametire naguo wĩra-inĩ wa ũndagĩtarĩ, ona ũhoro-inĩ ũcio Mwathani wa gũtungatĩra mũingĩ. Mwathani Ngai Ithe witũ tũkwenda ũmarore na tha ciaku na ũmahingĩrie mabataro mao. Twahoera thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya ĩtongoretio nĩ Dr. William Ruto, mahinda maya Mwathani marageria kũdeliberate ũrĩa mangĩteithĩrĩria ũhoro ũkoniĩ mandagĩtarĩ. Mwathani twahoya ũ-intervene na nĩgetha wĩyonanie na ũnine mũgomo ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũretĩkia gũtirĩ andũ megũkua kumana na mũgomo ũyũ Mwathani. Acio me itanda-inĩ, angĩ mena ruo rũingĩ, angĩ Mwathani matireigua me macini-inĩ cia ICU, angĩ me ventilators-inĩ Mwathani, angĩ Mwathani ona matiremenya Mwathani, no mena ruo Ngai thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, na marũthĩrĩria hihi hamwe na andũ ao makona hihi ta makinyĩte mũico. Twenda kũndikĩria mũthenya wa ũmũthĩ Thaburi ya 91 from verse 1 to 16 is their portion in the name of Jesus. Ugaga arĩa matũire mahithĩtwo hitho-inĩ wa ũcio ũrĩ igũrũ mũno Marĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũcio mwene hinya. Tũgakiuga atĩrĩrĩ ũhoro waku Jehova, we nĩwe hinya witũ, nĩwe irahĩro ritũ na ihinda rĩrĩ Mwathani. Ona mahinda ma economy ya bũrũri Mwathani, we nowe tũretĩkia atĩ no kũmĩrehe no mĩrevive o toguo wĩonanĩtie na gũtũririkana na kĩrathimo kĩa mbura. Wĩhokeku waku Ngai nĩyo ngo itũ ihinda rĩrĩ. Mwathani, thengiũ nĩ tondũ nĩwathĩte araika aku Ngai matuoyage kĩnda yaya. Mwathani, ũgatũrĩithagia ona kũrĩa kwĩ nyeki nduru, ũgatũmenyerera ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya, ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, ũgatũtongoragia nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Arĩa makwĩhokete matirĩ matiganĩrio, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamatiganĩria. Mwĩhoko witũ wĩ kũrĩ we. Uga thĩinĩ ya Thaburi ya 125 verse 1 and 2 atĩ arĩa mehokete Jehova mahana kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka no nĩ gũtũũra gĩtũũraga tene na tene. Kwĩga mũhari wa kerĩ atĩ ũrĩa Jerusalemu yairigĩirwo nĩ irĩma, ũguo nĩguo Jehova wĩirigĩire andũ aku. Ĩtĩkĩra rĩu gũtũirigĩra, ĩtĩkĩra gũtũmenyerera, ĩtĩkĩra gũtũrĩithia Ngai ithe witũ kũrĩa tũtangĩonwo nĩ thũ. Ro tũhitha tha-inĩ ciaku Ngai, na ũtwĩkage wega nĩ tondũ we mũrĩithi mwega. Mabataro maitũ mothe Ngai nĩ moko-inĩ maku. Mwathani Ngai ithe witũ, ndungata ici irũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, o mũndũ ena mabataro matiganĩte, twahoya ũrũmahingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa arwaru twandĩkĩre ya ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa morĩtwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, twaria kĩrĩgĩrĩro igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũririkana mĩciĩ yothe. Nĩwe watũririkania na Thaburi ya 133 atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte. Twaria wĩiguano gatagatĩ-inĩ ka families citũ, twaria thayũ na ũrũmwe, twaria Mwathani presence yaku thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩgetha mĩciĩ itũ yagĩrĩra Ngai, ona bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra, ona kanitha waku mũtheru nĩ ũkwagĩra. Kĩyoere andũ aya ndungata ciaku moko-inĩ maku na mabataro mao, wĩtĩkĩre gũtuĩka wega. Ona itũũra ritũ rĩothe rĩa Karura ka Nyũngũ Mwathani, twaregana na ũnyui wa njohi, twaregana na ndawa cia kũrebia iria inyarirĩte anake aingĩ Mwathani, twametĩria kĩrĩgĩrĩro harĩwe Mwathani, ũmateithie gũkwĩmenya, ũmateithie Ngai ithe witũ gũkwĩhũgũrĩrĩra, nĩgetha Mwathani nawe ũmatirĩre gĩthithi gĩaku. Thengiũ nĩ tondũ we ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩ ũmahumbaga na ũkamatongoria na ũtugi waku. Twakĩrekereria na kũrĩ Mwathani, ũthiĩ na mbere gũtuĩka wega. Thengiũ nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru, na makĩria tũkĩririkana diocese yothe Mwathani, ona province yothe. Thengiũ nĩ tondũ wa bishops arĩa mara represent diocese ciothe, ona atungatĩri arĩa othe mara represent diocese ciothe thĩinĩ wa province, ona makanitha marĩa mangĩ mothe monganĩte mũthenya ta wa ũmũthĩ gũgũtungata ona kũmathia ũthiũ waku. Twamahoera Ngai ũromaririkana makĩrĩithia andũ aku Ngai, ũmaiyũrie wega waku na roho waku mũtheru. Nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, ona ihinda rĩrĩ no ũgũthamakĩra our bishop, Bishop Charles, ona arĩa othe me rungu rwake, tũkĩririkana othe archdeacons, the area deans na atungatĩri arĩa marũgamĩire parishes, evangelist na leaders othe Mwathani, ona athuri a kanitha, ona department ciothe Ngai ithe witũ thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican. Ũroririkana Ngai ithe witũ wĩra waku ũyũ wetanĩire Mwathani, no twĩraga ti wokombo na hanini, wĩtĩkĩre kũririkana ndungata ciaku. Ũromaiyũria na roho waku mũtheru, nĩgetha tũgĩgũtungata Mwathani, tũgũtungatage tũkwĩhokete, nawe ũgagĩtũrathimaga. Rĩu tũkĩte ihinda rĩrĩ Mwathani, tũkĩte kũmathia ũthiũ waku. Thengiũ nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ Area Dean Grace, ũrĩa ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ ũhete wega waku na ũtugi waku atũtungate na arĩithie parish ĩno. Twamũhoera we hamwe na mũciĩ wake na mabataro make. We nĩwe ũĩ Mwathani kĩrĩa gĩothe abatairio nĩkĩo na gũtungata thĩinĩ wa parish ĩno. Mũheage ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, ona ũkamũrĩithagia Mwathani na ũkamenyagĩra mũciĩ wake. Arĩa me gũkũ na arĩa me kũraihu, we commit them unto your able hands, nĩgetha ũmeke wega na ũmatungatĩre. Thengiũ nĩ tondũ wa project iria twĩ nacio thĩinĩ wa parish ĩno. Twahoya Mwathani ũteithie ituĩke cia gũkinyanĩra na kwagĩrĩra, na kũrĩa tũnyihanyihĩirwo Mwathani ũtuongerere. Wĩtĩkĩre kwĩyonania, ũtũtongie, ũtũhe nĩ tondũ Ngai ithe witũ ũtwĩraga thahabu na betha nĩ ciaku, nĩ twĩtĩkĩtie no ũkũheana nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩtanĩire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Twahoya Mwathani getha ũthiĩ na mbere gũtũrĩithia na ũrĩithio ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩ tũkũhera mũno na tũgagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte na kĩheo kĩa mbura. Ona rĩu Mwathani ũratũririkania ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, na no ũgũtũtongoria, nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega. Twahoya Mwathani getha ũnine mĩtino ya barabara ĩrĩa Mwathani ihinda rĩrĩ yeheretie mĩoyo ya andũ aingĩ innocent nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, Mwathani, na we no ũciũĩ. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũiriga na rũirigo rwa thakame ya Kristo na ũtũmenyagĩre hĩndĩ ciothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mwĩhokeku. Twakĩrekereria na kũrĩ we, wĩtĩkĩre gũtũrĩithia ona gũtũtungatĩra, makĩria nĩ tondũ wa ndungata ĩrĩa wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ yarie kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra Mwathani tũigue mũgambo waku, wĩtĩkĩre gũtwĩrathimĩra, wĩtĩkĩre gũtũrĩithia, wĩtĩkĩre Mwathani gũtuongerera hinya kũrĩa tũrĩtwo nĩ hinya, wĩtĩkĩre Mwathani gũcemania mabataro maitũ. Gĩtue moko-inĩ maku, na tondũ Ngai Ithe witũ we nĩwe kĩhumo gĩa thayũ na nĩwe wendaga andũ maiguane nawe, tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno tarĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku, atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ makagomana nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Twagũthaitha ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũgũkũhoya ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na makĩria ũtũteithie tũkũre tũmenyete ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Macio mothe twakũhoya. Tigũgwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku. Bwana asifiwe. Kinya hau githĩ tũtirathimĩtwo? Na nĩ twetereire Mwathani athiĩ na mbere agĩtũrathimaga na agĩtwĩkaga wega. Ngwenda kũria secretary oke athome notices. Kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ithuothe tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ngoria kana hihi kũrĩ ageni mangĩkorwo matũcereire. Ũngĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ, ũrũgame nĩguo tuone ageni arĩa mekuo. Twĩna mũgeni ũmwe harĩa. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mũngai na tumĩte ndia twĩna mũtumia wakwa, ndiĩ nĩ ha aingĩra e haha. Kũu nĩkuo gwitũ, na twaima kũu tũrĩ ahonoku, na nĩ twacererwo, na ti mũtugo witũ gũcererwo nĩ kanitha, no twacererwo nĩ ũndũ wa jamu ĩ harĩa gĩtarũ, tondũ bara nĩ ĩrathondekwo na hena jamu nene mũno. Tũkĩte gũcerana haha kĩanda, twakiuga tũthome gũkũ, na kũu nĩkuo tũtungataga kũrĩa St Peters Karaĩ. Tũrĩ ahonoku na Mwathani agocwo. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũcerera hamwe na Christian othe. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩthiĩ na mbere na service. Nĩtũnyitwo te ũgeni nĩ mũtungatĩri o hamwe na PCC o hamwe na arĩa marathiĩ na mbere online. Tũigue tũthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ kĩa revival. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro theru. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu harĩ ũhoro wa Mushatha project. Kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire English service maheanire 6600, Kikuyu service 11310, na iria ciatũmirwo na paybill ciarĩ 280, ciothe ciaturanĩrwo igoka 18190. Ũmũthĩ ihiga tũkuerwo nĩ John Wachira. Twacoka tũkamenyithio tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ ya mweri 7 wa 7. Nĩ twacenjirie kuma wetandatũ, rĩu nĩ twĩ mweri wa 7, mweri 7, na matũra mothe maririkane nĩ maheirwo target ya mbeca iria makendwo mũthenya ũcio, koguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni na nĩ warĩirio nĩ kanitha ũhoro wa gũkorwo ũrĩ mũgeni, ageni acio mamenye nĩ a kanitha ti a itũra, magoka me mwena wa kanitha, itũra mecarĩrie ageni ao. Mothers Union nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na fellowship mũthenya wa Jumatano kũrĩa St John's Karura, ĩkambĩrĩria thaa 3:30 na nĩ ya prayer and fasting, na tugacoka magatũririkania atumia magekĩra uniform. Arĩa mareamũrwo nĩ marathiĩ na mbere na kĩrathi kĩrĩa kĩrathomerwo kũrĩa kanitha ngũrũ, na kĩambagia thaa 9 o mũthenya wa Jumatano, na tugacoka tukamenyithio wĩyandĩkithia wa kĩrathi kĩu nĩ ũrahingirwo. Kũrĩa kandi cia Mercy kĩa Njogu iria irathiĩ na mbere na kwendio, mũthenya wa mũico wa kũrehe mbeca icio arĩa meranĩire mbeca nĩ mweri 34, na atumia angĩkorwo mena kandi icio mathiĩ na mbere na kwendia nĩguo ũhoro ũcio makahota kuona kĩgeri kĩa mũthenya ũcio. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ aramithi mbere itũ kwambĩrĩria thaa 4, na nĩ gũgakorwo na ngwatanĩro theru. Kuma Friday nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na revival weekend, na ũmũthĩ nĩguo tũramĩrĩkĩrĩria. Arĩa makoretwo magĩũka nĩ njũĩ nĩ marathimĩkĩte nĩo. Cell group fellowships nacio cihana ta ũũ: Gariri magathiĩ kwa Rahab Thiong'o thaa 10 Jumaine, Bethlehem gwa Simon Gĩtaũ Jumaine thaa 10, Judea kwa Julius Wagaca thaa 10:30, Nazareth gwa Samuel Gĩthuku thaa 10 Jumaine, Macedonia kwa Esther Njoki thaa 10:30. East Africa Revival Fellowship ũmũthĩ kũrĩa PCA Kĩno kwambĩrĩria thaa 8, na no tũramenyithio fellowship ya East Africa Revival magakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Kiumia. Ndĩna marũa haha ma Olfa Wangarĩ. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo mahana ta ũũ: kuma gwĩ chairman wa St Mark's Mũkũi Sacco nĩ ratũmenyithia nĩ gũgakorwo na general meeting, special Sacco general meeting mweri 4 wetano kwambĩrĩria thaa 2:30 gũkũ kanitha-inĩ. Amembers othe nĩ marorio manyite mũthenya ũcio nĩguo magĩa na mũcemanio ũcio. Kĩmenyithia gĩa ikuũ, bamĩrĩ ya Morris Gĩtagia Ndũngi nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macaka ya ũmũthĩ. Kwao nĩ kũrĩa Kĩhara hakuhĩ na kanitha wa SDA. Mahoya na mathiko magakorwo kũu kwao mũciĩ Jumatano mweri 17. Ũyũ Morris Gĩtagia nĩ ithe wa nyina wa Thairũ wa Ngariri. Bamĩrĩ ya Francis Ngugi Mararo kana Haji nĩ maratũria tũnyitanĩre gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Gladys Jerry Ngugi. Mathiko nĩ mũthenya wa rũciũ kũu kwao Mahĩndĩ. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Kwĩna holiday tuition ya ciana cia form 1 nginya form 4 ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa ACK St Peters Kirangari Church, na marĩhi nĩ ciringi 400 o mũthenya, na ĩrambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4, na kũrĩ ĩngĩ ĩrambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 7. Kwĩna subject iria irathomithanio, mũndũ ũngĩkorwo ena bata na tuition ĩyo no anyone thutha wa service nĩguo athome wega. Hau mau nĩmo maũndũ ũrĩa tuma namo. Nĩ ũndũ wa ageni nĩ Ann Wanjirũ wa Mũngai. Thank you very much wa Mũtũngi gũtũthomera wega. Rĩu mahinda maya nĩ tũkũria mũndũ ũrĩa ũratuĩra ihiga, nĩnaigua thomwo rĩtwa. Sorry? Oh, sorry, nĩ John Wachira. Ningahaica kwa Ngai na thakame ya Jesu, ndonye kũu igũrũ ina thakame ya Jesu, e Jesu Kristo, e thakame yaku noyo ĩgũthambia ngoro ina thakame ya Jesu. Mwathani arogocwo. Wĩra wa Ngai no anga ũkĩrĩ wokombo na hanini, tũtigĩũkĩrei tũgĩake mũcatha, na no tũkeraha na tũrĩthiĩ haha, na kũngĩhoteka tũgakanyanga magũrũ, na arĩa matangĩkĩhota rĩ, ĩ tũgĩthiĩ kũhingũra nyũmba, na Ngai agĩtũhe mĩtokaa no anga tũgakĩrega. Bwana asifiwe sana. Mũtigĩũke na rĩakwa nĩ ndaikia. Mwathani arogocwo. Ũkai, ũkai, ũkai. Thank you. Twarehe manja tugakena muno twamurehere. Nĩ wega Ngai, tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe we nowe Ngai ũrĩa ũngĩhota gũtũrathima, ona tũngĩtungumania tũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kwĩhe. No nĩ wega Mwathani, tondũ we nĩwe wonaga gwĩtungumania gwitũ ũgakũrathima. Na kuma wĩra wa mĩnoga mĩingĩ ĩrĩa tũrutaga, me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, me mĩgũnda-inĩ, ona me biacara-inĩ, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ndũrĩ wagĩra andũ aku. Na nĩkĩo mokĩte rĩu haha gũgũtĩĩa na igongona rĩao rĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Twagũthaitha Jehova Ngai, we ũtũũraga muoyo, wĩtĩkĩre kũrora ngoro ici Mwathani, tondũ ciũkĩte na ũndũ wa gũkũmenya na gũgwĩtigĩra, nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na wĩtĩkĩre kwamũkĩra kĩheo kĩrĩa marehe ũtungata wao rũcinĩ ruo mũthĩ. Na tondũ we wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, twagũthaitha nĩgetha Ngai mwega na mũtheru wĩtĩkĩre kũmaikũrũkĩria irathimo ciaku Ngai nginya mage gwa kũiganĩria. Ithe witũ wa matu-inĩ, warĩkia kũmarathimwo makũmĩre cianangi cia mĩhĩrĩga yothe, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku gĩtũrutĩte. Aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ona arĩa Ithe witũ wa matu-inĩ makoragwo me our online tithers, Ithe witũ wa matu-inĩ me kũraihu na me gũkuhĩ, othe Ngai twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmarathima, na kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, tondũ kĩu nĩkĩo kĩĩranĩro gĩaku. Makinyĩrie wega waku, makinyĩrie ũtugi waku, na ũmarathime Ngai, ũreke matũre monete wega waku, matũre mamenyete hinya waku, ona matũre makũranĩte ũhoti waku. Kĩmeke wega na ũreke igongona rĩrĩa maruta rĩarie maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Aya magĩikara thĩ kanitha madukani, rwĩmbo rũmwe tu tafadhali, nĩgetha tũthiĩ, tondũ nĩ ndĩrenda tũthiange na ihenya tũtikage ihinda rĩa kũigua kiugo. Wanjiri wĩ mwega, you are here. Kanitha madukani tafadhali, akorwo matirĩ kuo Wilson, tũthiĩ na mbere. Yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, Torĩa tũmwo mamecũthĩrĩirie makiuma thĩ, na hotani mũingĩ nĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga, ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga, ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesũ arora, tũmwonekenire na gĩkeno, ndĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe, Akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria ya njĩra ya ma. Nĩthiaga Nĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga, ngahoyaga. Thĩinĩ wa Roho. Ngakenaga. Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Tondũ nĩwe. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Nĩ wega mũno mũno baba. Nĩ Ngai ũcokagia mahoya. Nĩwe ũnginyithĩtie haha. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ wega mũno mũno baba. Nĩ Ngai ũcokagia mahoya. Nĩwe ũnginyithĩtie haha. Amũkĩra ngumo na ũgoci. We mũthamaki mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. We mũthamaki Mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. We mũthamaki Mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. Ũndugĩte na tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama. Ndĩrehagĩre wega waku, ngĩgwĩtana marĩtwa maku. Ũndugĩte na tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama. Ndĩrehagĩre wega waku, ngĩgwĩtana marĩtwa maku. We mũthamaki mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. We mũthamaki mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. We mũthamaki Mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. Nĩũnjaũrĩte mĩrigo mĩritũ nĩguo ngũkũgoca. Ciĩranĩro ciaku ũkahingia, wĩ wega mũno mũno baba. Nĩũnjaũrĩte mĩrigo atĩ mũgĩthima nĩ hinya guoko gwaku kwananĩire conarithia thũ ciakwa. Mũthamaki Mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. We mũthamaki mũrũthi wa Juda, Komanda wa mbara. We mũthamaki mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. Ũmũthĩ ndona mwahĩnja mũno. Wilson Kayasi angĩũteire kũ humuhumu, eh? Haya, thank you mũno. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Kwaya, mũtũhe rwĩmbo. Mũhunjia, karibu sana. Nĩ ũkwĩyaria rĩu kwa ũndũ wa ũguo ndikwenda kuga wĩũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya, nĩgetha yatũhe kwaya, yatũhe rwĩmbo twĩtĩkĩre tũine ibungo igĩrĩ tu kindly. Ĩĩ, ithuĩ tũtinĩte mũno kuma rĩrĩa tũingĩrire gũkũ. Rĩu tũine igĩrĩ nĩgetha tũace mũhunjia nĩguo tũhote kũgĩa na mahinda magĩrĩire ma kũigua kiugo kĩa Ngai. Namba cigana atĩ 90 o studio hymn number 29 mabuku-inĩ marĩa merũ nĩguo. Ĩĩ, studio hymn number 29. No ndĩreciria rĩu andũ arĩa marĩ a kanitha tene no maine mahingĩte maitho, ĩ. Haya, kwaya, tũtongoriei wa kamũiria rũkĩte. Mwathani nĩguo twahoya atĩ ũtũhe maguta ngoro-inĩ na nĩgetha Jehova Ngai twakanage. Jehova Ngai, maguta macio makanage nginya rĩrĩa we ũgacoka. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watutuire ũtheri wa thĩ na ũgĩtũtua cumbĩ wa thĩ, twĩkĩrage mũcamo na tũkeheria nduma. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũtongia mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai, ta ũrĩa Mwathani ũcirĩire gwĩka. Reke Mwathani wĩguũrie kũrĩ ithuĩ, tondũ Mwathani ũhoro waku nĩ kĩriga. Tiga roho waku mũtheru atũguũrĩirie twaga kũũnyita, no to Jehova Ngai ũcio mũwandĩki arĩ we Roho Mũtheru nowe ũgũtũtaũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Reke kiugo gĩkĩ Mwathani kĩgĩe na kĩmeru na kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩtũrute, gĩtũcenjie, gĩtũkanie, gĩtuonererie, gĩtwathĩrĩre njĩra ciaku, nawe Ngai ũtuĩke wa gũtwĩrathimĩra. Twehotha moko-inĩ maku Ngai macio marĩ tha nyingĩ na me wendo mũnene, nĩgetha Jehova Ngai ũtũtaware thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Tũrũgamĩte oro ũguo o ũguo, tiga mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ na thĩna wa mwĩrĩ no aikare thĩ. Haleluya. Angĩkorwo nĩ ũrahotire gũka Friday revival, ikara thĩ. Nĩ ũrahotire gũka Friday, angĩkorwo nĩ ũrahotire gũka Saturday ira, nĩ ũrokire revival, gĩthomo kĩa ira ũrarĩ kuo, ikara thĩ. Haleluya. No tũrathiĩ wega, ĩ tũtithiĩte wega biũ, no ngahe mũndũ tũcagũrĩte acio marũgamĩte, no nga marĩ aremi. Aca, wĩtĩkĩtie aremi, tiga wone nĩ igana metĩkĩtie kanitha no Sunday tu, maũndũ maya mangĩ matiendaga. Kanitha no Sunday tu. Angĩkorwo we wĩtĩkĩtie no Sunday tu, ikara thĩ. We wĩtĩkĩtie no Sunday tu, thengiũ nĩ acio maikara thĩ. Kanitha nĩ Sunday tu, ona kũngĩkwo atĩa matingĩũka. Ona mũriũ angĩkorwo ena ũhiki, mwarĩ angĩkorwo, matingĩũka kanitha mũthenya ũngĩ, ona kũigĩrĩrwo moko gũbatithio, metĩkĩtie kanitha no sa ona mũndũ angĩtua gũthikwo kwao nĩ Sunday, kanitha nĩ Sunday. Thengiũ, Ngai amũrathime nĩ wamwĩtĩkĩtie. Ageni aitũ kuma Karaĩ, ndĩrarĩ kwanyu Karaĩ kũhunjia mweri wa kerĩ, ikarai thĩ. Ageni a Karaĩ, inyuĩ tũtingĩmũria. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩroka kwanyu, nĩ ndĩroka kwanyu rĩngĩ kwarĩria atumia mweri wa gatano, ĩgakorwo birthday yakwa, nĩ ngoka kwanyu Karaĩ. Haya, rĩu aya marũgamĩte nao marĩ o tũkundi tũtiganĩte. We ũrũgamĩte nĩ tondũ icio nĩ ng'ano ũraigua atĩ kũrarĩ na revival. Ngoro yaku thĩinĩ na ma nĩ kũigua ũraigua na andũ kũrarĩ na revival, ndũrĩ waigua ĩgĩtangathwo, ona ndũĩ ũhoro ta ũcio wa maka mũno kũigua kũrarĩ na revival. Ikara thĩ. Ta maka ndũngĩũrio nĩ mũndũ, ikara thĩ. Haleluya. Rĩu aya marũgamĩte nao nĩ maita merĩ matatũ. Aya marũgamĩte nĩ arĩa maroĩ kwĩna revival, no to mũndũ nĩ wa kĩriganĩro, nginya Ngai agĩkĩra ibuku rĩtagwo Gũcokerithia Maathani, tondũ nĩoĩ tũrĩ a kĩriganĩro. Koguo kũriganĩrwo ti ngoma, kũriganĩrwo ti ngoma. Ngai nĩoĩ mũndũ nĩ ariganagĩrwo, na nĩkĩo ekĩra ibuku rĩtagwo Gũcokerithia kĩ Kumbukumbu la Torati. Angĩkorwo nĩ wariganĩirwo biũ, ma biũ ũkĩriganĩrwo, ikara thĩ na ũkĩnyihie gacukari. Haya, rĩu aya tũtigarĩte nao nĩ maita merĩ, maita merĩ tu tũrĩkie. We ũrũgamĩte, we nĩwoĩ, nĩwoĩ kwĩna revival, we nĩ wĩ kanitha to Sunday tu, we ti kũriganĩrwo wariganĩirwo, no nĩ watuire na ngoro yaku ũkiuga karotho wa mbiri kũu matingĩnyona, kũu matingĩnyona, ona mangĩnũma mũkonyo kũu matingĩnyona. Angĩkorwo nĩguo waigire, ikara thĩ, ndũngĩhũrwo nĩ mũndũ. Waigire ndũngĩũka o hau hatirĩ. Kaĩ mũrĩega atĩa? Gwĩ kũndũ njugaga ũguo magaikara thĩ. Rĩu aya twatigara nao mũtungatĩri nĩ rita rĩmwe tu. Aya nĩ arĩa marageririe kwĩyohora, nĩ maroĩ cikuo, na ti kũrega na ti kũng'athia, marageria kwĩyohora, maroheka. Ikara thĩ. Jesus, Jesus. He mũtumia ũmwe kanitha itekũgweta nĩ ũrĩkũ, no nĩ achidiko na rĩ akĩrĩita. He mũtumia ũmwe wanjĩria wacira, nĩ nyendete mahunjio maku mũno, no ngeragia kwĩyohora ng'ombe ikanjoha. Ngĩmũria, we na ng'ombe no ũbatiĩ kuoha ũngĩ. Mwathani, Mwathani arogocwo. Rĩu nĩwe ũgokeyũragia we na wĩra waku nĩkĩ kĩngĩohora ũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ me wĩra wa kwandĩkwo, nĩ kũrĩ andũ me wĩra kũnene mokaga wikendi, nĩ tũ understandaga, no nĩ kũrĩ angĩ matendaga kũrĩha thogora. Na njugaga ũũ, we are all busy but we create time for what we value. Ithuothe twĩ busy, no nĩ tũthondekaga mahinda nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩ twendete, githĩ tiguo? Koguo twĩtĩkĩre gũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na njĩraga andũ kaũndũ gaka ona itanagweta marĩtwa makwa. To ti ndĩrehunjia, nĩ Jesu ndĩrahunjia. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa rĩtingĩhonokia mũndũ, no no ngũmwĩra rĩtwa rĩakwa. Njĩraga andũ kĩrĩa tũiyagĩra kanitha, na gĩkĩ ũnyite biũ na ndũkanariganĩrwo, kĩrĩa tũiyĩraga kanitha nĩ gĩa bata mũno gũkĩra kĩrĩa tũrehage. Nĩ weciria ũguo? Kĩrĩa wĩiyĩraga kanitha, kĩrĩa wĩiyĩrire ũmũthĩ nĩ gĩa bata gũkĩra kĩu ũrehire. Ona ũngĩrehe mirioni hĩndĩ ĩyo Julai 7, ti ya bata na ndĩngĩkĩra kĩrĩa ũgĩraga gũkũ o mũthenya. Hĩndĩ andũ makamenya ũguo nĩ magakũrwo kombo-inĩ, tondũ andũ aingĩ ũthikagĩrĩria magire gũthiĩ kanitha nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrutagwo, nĩ tondũ nĩ gwĩkagwo atĩa, no makariganĩrwo. Kĩrĩa tũiyĩraga kanitha nĩ gĩa bata mũno gũkĩra kĩrĩa tũrehage kuo, tondũ ona ũngĩrehe kĩ, ndũngĩhota kũgũra kĩrĩa ũheagwo nĩ Ngai tũhũ rĩrĩa wathengerera kĩgongona gĩake. Number 1, tũheagwo kĩndũ gĩtagwo kĩĩrĩgĩrĩro, hope. Tamaka kĩĩrĩgĩrĩro, gũtirĩ nduka ona ĩmwe yendagia kĩĩrĩgĩrĩro, gũtirĩ. No Ngai ũheanaga kĩĩrĩgĩrĩro. Na nĩkĩo tũkaga kanitha ta ũmũthĩ, nĩgetha tũkerwo Isaia 3:10, ĩrai arĩa athingu maũndũ mao no marĩgacĩra. That is hope. Ũkerwo thĩinĩ wa Kohelethu 9:4 atĩ nĩ kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ, tondũ kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro kwĩ mũndũ wothe wĩ muoyo, ũkaheo kĩĩrĩgĩrĩro. Namba 2, kĩndũ Ngai atũheaga oro ũguo tũhũ nĩ ũndũ wa gũka toguo ũkire, nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ, the peace of God. Afilipi 4:7 yugaga thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, tũkaheo thayũ. Na nĩkĩo Jesu atatigire mĩgũnda na maburoti, atigire thayũ, tondũ thayũ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Na no wage thayũ na kũu nja, no wathengerera Ngai gũkũ kwa mũthamaki, the Prince of Peace, mũthamaki mwene thayũ, tũkaheo thayũ. Na nĩkĩo ũkoraga rĩmwe amwe makiuga magĩrĩo-inĩ ma gũcũnga kanitha. Ũngĩona mũndũ agĩcũnga kanitha maita maingĩ ti ngoma, kana kũnya, kana kũrũmwo nĩ kanyamũ karĩa getagwo mbogo kanyarare, nĩ mũkoĩ sese fry. Ti kanyamũ kau karũmaga mũndũ, nĩ thayũ. Mũndũ aiguaga gĩthayũ kĩho gwa thoguo, gũkũ gwĩ thayũ, rĩngĩ mũciĩ gũtirĩ thayũ, wĩra-inĩ gũtirĩ thayũ, bũrũri ndũrĩ thayũ, itũra rĩtirĩ thayũ. Woka kanitha thayũ ũgagũcema. Na ithuĩ tũthire tũgĩkũma ngoma gũkũ gũtarĩ, nĩ thayũ harĩa wonekera. Na mũtigagĩcũnge, Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩngĩ Ngai atũheaga ũguo tũhũ gĩtagwo gĩkeno, the joy of the Lord. Na nĩkĩo tugaga nĩ ngũingĩra ihingo-inĩ ciake ndĩna ngatho ngĩmũgocaga, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ gĩkeno. Thaburi 45 kamũhari ka 7 koigaga atĩrĩrĩ, nĩ wendete ũthingu ũkamena waganu, nake Jehova agagũitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Haleluya. Isaia 12 kamũhari ga 3 koigaga, na ũndũ wa gĩkeno nĩ tũgataha ithima-inĩ cia ũhonokio. Koguo gĩkeno nĩyo njagi, nĩyo njagĩ ĩrĩa ĩtahagia ithima-inĩ cia ũhonokio. Na nĩkĩo ndũngĩũka kwa Ngai ũcoke ũthimbare ta kĩmbu gĩikĩirio mbakĩ. Aa, gũkũ kwa Ngai woka nĩ ũcanjamũkaga, onokorwo ndũthekaga, gũkũ nĩ ũgũtheka. Mwathani arogocwo. Tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ gĩkeno, nĩ kũrĩ hũni cia gĩkeno. Gũkũ mũndũ nĩ akenaga, ti maũndũ kwagĩra, no nĩ Ngai gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro, gũkũhe thayũ, gĩkeno gĩgoka. Gũkũ ndũngĩikara ũgucũrĩte ũthiũ. Kwĩ andũ magire gĩkeno, atĩ ona mena ma TV manene, ona mena manyũmba manene, na marumu mangĩkomwo nĩ ciana, ciana ciũragio ta kũhingĩtwo cukuru. Utaenda kwa shosh? Kwa nini anakaa kukura mtu? Soso hana kũrĩa mũndũ, tondũ ndarĩ gĩkeno. Soso aikaraga ũũ, ũũ, guka aikaraga ũũ, guka ũtarĩ gĩkeno, soso ndarĩ gĩkeno, tata ndarĩ gĩkeno, na ndarĩ na ũru na mũndũ, no mwana arona hana kũrĩa mũndũ, tondũ ti mũthae ũku gĩthithi. Tiginya rũcinĩ akĩmoria mũruge rwake atembanĩtie iromo moko rĩake, no we kenaga. Ndaragĩria senior citizen na gũkũ Gathĩga, ngĩmera maikarage mwena wa Afilipi, mwena wa Afilipi. Afilipi 4:4 yugaga kenagai, na ngũmwĩra o rĩngĩ kenagai. Koguo woka kwa Ngai gwĩ gĩkeno tũheagwo ũtangĩkĩona kũndũ kũngĩ. Na nĩkĩo wona mũndũ akĩrũgarũga gũkũ agĩkaga tũgoti ũguo nginya athuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria nĩ ũkageria rũciũ ndũnyũ ya Wangigĩ ũrũgame wĩke ũũ wa gũtĩmĩra Mathare, andũ megũgũtwara Mathare. No gũkũ kwa Ngai gwĩ gĩkeno, kwĩ raha nyingĩ, koguo ndingiuma. Na nĩwe gĩkeno nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ũgoka ũgakena, ũkeheria tũronda twa nda, ngoma iria ciĩthecaga haha inyua iria ta nyau, wona wakena ikahorera. Mwathani arogocwo. Wona wakena pressure ĩkagwa, wona wakena cukari ũgatiga kwambatĩra. No gũkena ũgoka ũgakena gũkũ. Kĩndũ kĩngĩ Ngai atũheaga o ũguo tũhũ nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩhurũko. Kĩhurũko. Ũgoka ũkarehe mĩrigo yaku kwĩ Ngai, ũkaũrwo, njaũra mĩrigo yakwa, ũkaigua nĩ wahurũka. Tondũ ndĩreria andũ thĩinĩ wa revival ĩno ĩtagwo a place of exchange. Haha nĩho tũkaga gũkũranĩria mĩrigo, ĩkoima ciande-inĩ ciaku ĩkagwa moko-inĩ ma Ngai. Koguo tuoka gũkũ tũkaga tũkaũrwo mĩrigo. Ĩyo nĩ Mathayo 11:28, rehei mĩrigo yanyu. Kĩa mũico biũ Ngai atũheaga na nĩ gĩa bata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo riri. Maũndũ maya mothe ndagũbundithia, gũtirĩ kĩndũ kĩgũragwo na mbia. Ndũngĩgũra thayũ, ndũngĩgũra gĩkeno, ndũngĩgũra kĩrĩgĩrĩro, ndũngĩgũra kĩhurũko, na ndũngĩgũra kĩndũ gĩtagwo riri wa Ngai. Tondũ kwĩ riri Ngai ahumbaga mũndũ ũtonekaga nĩ gĩthomo. Ĩ tondũ kwĩ andũ ona ũngĩigua mũndũ ena ndigiri, ũragia atĩrĩrĩ, wanjĩra ndigiri kana ndigiri, tondũ ahunyũkĩte o ta bunda. Ũrarigwo wanjĩra ndigiri kana ndigiri, tondũ nĩ mũthomu no ndarĩ riri. Kwĩ mũndũ ũngĩkĩra nguo ya itarĩ na ya takĩ, no tondũ ndarĩ riri wa Ngai ĩhana ta ĩnjurie mĩtĩ igũrũ ũguo. Rĩu no atindi agĩtwĩra nguo ici na goro ĩ, ĩno nĩ ya 7,000, ĩno nĩ ya 12,000, no amĩrora ĩhana o gĩcugĩ gĩtangari, tondũ ndarĩ na riri wa Ngai. No kwĩ mũndũ ũngĩgũra 100 agũre kĩburauci 200 harĩa Ngara, kwa mama wang'ara na 200, wazee wang'ara na 100, ũke na gĩtishati kĩu, no nĩ ũndũ wa riri wa Ngai ũragio ũragũrire kũ. Njĩrĩgĩte kũhunjia kũndũ gwĩtagwo Nyacaba, kũrĩa hiti irarĩaga andũ. Diocese ya Thika, na nĩkuo ndĩrahunjia next week. Diocese ya Thika mwena wa Nyacaba, wĩteithie parish nĩguo hĩndĩ ĩyo yetagwo. Ndĩ kũu ngĩgũra gacati, gacati keho kahingagwo haha gatekagĩrwo tai. Ngĩthiĩ kũhunjia kanitha ũmwe mũtongu mũno na gũkũ Kajiado. Ndakinya kũu mũthuri ũmwe, a prominent man, akĩnjĩta vestry, akĩnjĩra gacati kau nĩ ndakenda. Ũkarutĩte, ndakagũrĩte 100 na kũu Nyacaba, kũu thĩinĩ. Na kĩrĩa gĩatũmĩte ndĩkagũre nĩ gũ promote Vickers Warden, tondũ endagia mĩtumba. Ngĩ promote Vickers Warden, ngĩra missioners, rekei tũ promote mũtumia ũyũ, to injiri theri, rekei tũkũrie wĩra wake. Ngĩgũra gacati ka 100, ngĩthiĩ gwakwa, gakĩhũrwo maĩ, gakĩhũrwo bathi, ngĩgekĩra. Ngĩcoka Kajiado nĩ kuo ũrugarĩ, ndiendaga gwĩkĩra tai, ngĩkĩra gacati kau. Ndathiĩ ngĩũrio, where can you find this? Na nĩ gĩthũngũ gĩkĩhingũka. For now, I can't tell exactly where you can find it. No hĩndĩ ĩyo areciria atĩ gokaga na meri. Rĩu ndĩramwĩra gũkona ti raithi, tondũ ndĩreka mathabu ma gĩtonga kĩu gĩgĩthiĩ Nyacaba gũkoroga mtumba, ngona gĩtingĩona mathaa mau. No kĩrĩa gĩatũma agucĩrĩrio nĩ gacati kau nĩ riri wa Ngai. Haleluya. Ũngĩgĩkĩra iratũ iria ciĩtagwo bata ngoma, andũ makũragie Ngai, kĩratũ gĩkĩ Ngai nĩ ngũgũra tũrabo nani, ndona tũgũthakarĩire. No ũngĩ wĩna mĩkanye ko ko ko, arathiĩ ũguo thũng'wa ciĩ nja, tondũ ndarĩ riri wa Ngai. Nĩ Ngai agakũhumba riri, ũkahoyagwo nginya cenji ya ngiri. Nĩ ũraheo cenji ya ngiri na ndũrĩ. Nĩ riri wa Ngai ũrĩa akũhumbĩte, ũkahoyagwo cenji ya ngiri. Na njĩraga andũ ũngĩkaheo cenji ya ngiri, tondũ tũrĩ andũ a wĩtĩkio, ũkoiga ndĩna teo. Tondũ rĩu iticenjanio, rĩu itingĩcenjanio. Mwathani arogocwo. Tondũ tũthiaga na wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ kuga ndũrĩ no no ũgĩe rũciũ, koiga ndĩna teo. Hĩndĩ ĩmwe ngĩhunjia kanitha mũnene mũno wĩtagwo Barisho kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩkuo ndĩrarĩ wiki 2 thiru Kĩrĩnyaga. Rĩu ndĩ kũu Barisho St Philip, ngĩhunjia ngĩreherwo karatathi harĩa mbere nĩ People's Warden, kandĩkĩtwo nĩwopakĩte harĩa vicarage, na niĩ ngĩgakurumania. Na irio ndokĩte na gũkena. Nĩ gũkena ici cithiaga ona ndiarĩ ngari. Rĩu ngĩũrio nĩwopakĩte harĩa vicarage. Nĩ riri wa Ngai ũtũmaga ũrio kana nĩwopakĩte hau. Kana ũkorio ndathi kũndũ ndaheo marigũ nĩ acirika na ngũkũ, ngorio tũgwĩkĩrĩre service ya ngari, tũgagwĩkĩria indo cia kũmũhunjia, ũkamera cigeio hau. Nĩ ngũmenya ũrĩa cigũthiĩ, cigeio hau. Tondũ wĩna riri ũhana ngari. Rĩu ndakurumania karatathi kau ngĩandĩka ndipakĩte hau no ndahenanirie itagĩpakĩte ho rĩu. Na ũmũthĩ ũthiaga kuo ngapaki kwanja pakaga hau nĩguo nyone karatathi nĩ gegũka rĩngĩ tondũ rĩu ndakĩrathimirwo. Rĩu nĩ wega kũmenya nĩ tũheagwo riri nĩ Ngai, tũkaheo gĩkeno, tũkaheo thayũ, tũkaheo kĩĩrĩgĩrĩro. Maũndũ macio mothe ũheagwo tũhũ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ngũthomithie atĩ rĩrĩa rĩothe twathengerera kĩgongona kĩa Ngai, maũndũ marĩa tuonaga nĩ ma bata gũkĩra marĩa tũrehage. Na ngwenda ngũrute na njĩra nguhĩ mũno twendera kũrĩkia. Thiĩ ũthĩrwo nĩ njĩthĩrwo nĩ atumia arĩa single na airĩtu ũthĩrwo kũrĩa kwa Achidiko nĩkuo ndĩrathiĩ thaa ici thaa 8 ndoima gũkũ, koguo nĩ ngwenda ngũtware wega ũndũ tũkũnyitana. Tũrathoma ithomo ritũ rĩa mweri ũyũ thĩinĩ wa diocese yothe, Thaburi 133 ĩrĩa ĩroiga nĩ ũndũ mwega atĩa na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe maikaranĩtie mena ũiguano na mena ngwatanĩro. Na tũroiga kĩrĩa kĩngĩtũnyitithania, our unifying factor, nĩ kĩgongona. Na mũthenya wa Friday ngĩra andũ kĩgongona kĩa Ngai kĩ ngathĩ ithatũ. Nĩ kũrĩ ngathĩ yaku kĩũmbe harĩa ũcemanagia na Ngai, ta Danieli agĩcemania na Ngai eika thĩinĩ wa Danieli 6 mũhari wa 10, Jesu agĩcemania na Ngai eika thĩinĩ wa Luka 22 kamũhari ga 39. Acio nĩ marĩ na kĩgongona harĩa macemanagia na Ngai. Ona Elija ndungata ya Ngai thĩinĩ wa Thamaki wa Mbere 18:41 akĩra Ahabu thiĩ ũkarĩe na ũnyue, nake akĩambata igũrũ. Ĩyo ĩtagwo personal altar, harĩa ũcemanagia na Ngai we kĩũmbe na mathaa maku. Ngathĩ ya kerĩ ya kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgongona gĩa bamĩrĩ, harĩa mũhoyaga na bamĩrĩ yaku, mũgaikara thĩ mũkanyitana moko mũkahoya mũtanakoma kana mũtanatigana rũcinĩ. Andũ mamokĩrie kĩgongona kĩa Ngai ta kĩrĩa kĩarĩ na Ayubu. Thĩinĩ wa Ayubu 1 mũhari wa 5, Ayubu atũmanagĩra anake ake 7 na airĩtu 3 kũrĩa mahikĩte, magoka akamarutĩra igongona akamatherithia tondũ nĩ family altar. Na nĩ wega athuri tũtongoragie family altar icio gwitũ mũciĩ. Nĩ wega atumia arĩa matarĩ na athuri tongoragia family altar gwaku, tondũ kĩgongona kĩa mũciĩ nĩ gĩa bata. Na nĩ njĩraga athuri ndathiĩ semina ciao, nĩ njĩraga athuri nĩ ũru mũno gũtuĩka we mũthuri ndũhoithagia gwaku, we wa kũruta ngũbia ũcoke wainamia ũthiũ ũguo tũngĩtutha mũndũ ũguo kũhoywo nĩ mũtumia. Na athuri ndĩmwĩraga wona warega kũhoithia gwaku nengera mũtumia ahoithie, marĩa mothe endaga gũgũthitanga agũthitangagĩra mahoya-inĩ kwanja kwĩna ageni manyina ng'ania ndũgĩũke ũhoe andũ marĩe, agakena akoiga hey, mweke wa goro ũyũ wa gũitũrũra mothe. Ngai thengio, Ngai nĩ ithe wa Nyambura, Ngai kuona mwathani atĩ nĩ aingĩrĩte nyũmba thaa 11, Ngai ciana itakomete. Jehova Ngai tũgagũcokeria ngatho atĩ ndakundĩte ona kĩ. Jehova kuoete guoko gwaku Ngai, ũkamenya ĩyo nĩ njege ĩingĩraga thaa 5 cia ũtukũ na ĩcomokaga thaa 11 rũcinĩ. Rĩu ndonekaga gwake. Rĩu maũndũ mau mothe no mathire ũngĩtuĩka nĩwe ũrĩhoithagia, ũngĩtuĩka mũtumia nĩ ũrĩhoithagia, nĩgetha rĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩhandwo mĩciĩ-inĩ itũ, kwĩ ngoma itangĩtiria, kwĩ mĩrimũ ĩtangĩtiria, kwĩ ngarari itakoneka tũngĩhanda kĩgongona kĩa Ngai gwitũ. Kĩgongona gĩa gatatũ nĩ gĩkĩ tũkire ũmũthĩ, gĩtagwo corporate altar. Ũtiganu wa kĩgongona gĩaku kĩũmbe gĩa family na gĩkĩ nĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai. That is the difference. Na nĩkĩo kĩonekaga thĩinĩ wa Samueli wa mbere 1 kamũhari ga 3, harĩa Hana na mũiruwe Penina na mũthuriwe Elikana mathiaga Shilo o mwaka o mwaka. Na nĩkĩo tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ndĩroiga mũthenya wa mbere Friday, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ gĩtũmi gĩakĩo. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ kwĩitũrũra, surrender. Gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ supplication, mathaithana. Gĩtũmi gĩa gatatũ nĩ sanctification, gũka gũtherio. Gĩtũmi gĩa kana nĩ sacrifice, kũruta magongona maitũ. Na gĩtũmi gĩa gatano gĩa gũka kĩgongona-inĩ nĩ gũka kwĩ wathani wa kĩroho ũrĩa ũtũrĩithagia rungu rwa ndungata ya Ngai, the spiritual authority. Tũracoka tũrokoira tũroiga atĩ onokorwo nĩ twamenya gĩtũmi gĩa kĩgongona na ngathĩ cia kĩgongona kĩa Ngai, tũreruta tũngĩnyitana atĩa na kĩgongona kĩa Ngai. How can we connect with the altar of God? Na inyuĩ mũrĩ arathime tondũ mahunjio macio mothe me YouTube-inĩ yanyu na Facebook, No mũmone. No ngo we wĩ mũkũrũ, thiĩ wĩre mwana waku agwĩkĩrĩre kana gacũcũ gaku gagwĩkĩrĩre wone mahunjio mau. Ndĩrabundithania na Gĩkũyũ, koguo nĩ ũkuona mahunjio mau ma Friday na maira, tondũ no kũhutia ndahutia. Tũroiga tũnyitanaga na kĩgongona na ũndũ wa ũtheru, tondũ ũngĩaga gũthera ndũngĩonana na Ngai. Tũroiga tũnyitanaga na kĩgongona na ũndũ wa kũhoya, tondũ ũtangĩhoya gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũkinyĩra Ngai, na gũtirĩ ngathĩ ĩngĩ ya gũkinya kwa Ngai tiga mahoya. Tũroiga ũndũ wa gatatũ, tũnyitanaga na kĩgongona nĩ ũndũ wa gũtungata. O ũrĩa ũratungata Ngai noguo mũkuhagĩrĩria, o ũrĩa ũratungata Ngai noguo mũthengagĩrĩra. Na wa kana, tũroiga tũkuhagĩrĩria Ngai na tũnyitana na kĩgongona kũgerera magongona marĩa tũrehage. Waruta magongona maku mũkagĩa kĩrĩko na Ngai. Nĩguo Thaburi 50 kamũhari ga 5 ĩratwĩrire atĩ nyũnganĩria arĩa othe magĩte kĩrĩko na niĩ na ũndũ wa igongona. Mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ twamenya kĩrĩa twĩiraga nĩ gĩa bata-rĩ, ndĩrenda ngũthomithie mũthengerere wa kĩgongona na mabatara ma kĩgongona. Kĩgongona gĩkĩ kĩendaga kĩ? What are the demands of the altar? Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩ kĩendaga kuma kũrĩ we nĩgetha gĩkũrũĩrĩre rĩ, nĩgetha gĩkwarĩrĩrie rĩ, nĩgetha gĩkũhonie rĩ, nĩgetha gĩkũrathime rĩ? Kĩgongona gĩkĩ rĩ gĩbataraga kĩ? Number 1, tuĩka muoneki thĩinĩ wa kĩgongona. Ũmũthĩ nĩ mũgwĩtĩkia ndĩ mũthũngũ, bishop nĩ arutĩte kũhunjia ndagĩka nini, koguo nĩ ngũhunjia nini. Tũrathirũkire na keciro ciothe na ndĩramenya kũhunjia na ndagĩka nini. Niĩ ngoragwo ndĩ mũhunjia ũrĩa wa long range, ũhunjagia mathaa na mana atekũnoga, no rĩu ndĩrathiĩ ngĩtinatinagia. Mwathani arogocwo. Koguo wĩtĩkĩre gũtwarana na niĩ marathon na nĩ tũkũrathimwo. Leta A, kĩgongona kĩendaga availability. Tuĩka muoneki. We nĩ wonekaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ wonekaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, nĩ wonekaga harĩa Ngai arakũbatara, nĩ wonekaga. Tondũ Ngai nĩamenyete gũcerera Adamu mũgũnda wa Edeni harĩa macemanagia. Hĩndĩ ĩmwe okire akĩmwaga. Tondũ rĩmwe nĩtũrutagwo kĩgongona-inĩ nĩ mĩhang'o, rĩmwe nĩtũrutagwo nĩ mehia, rĩmwe nĩtũrutagwo nĩ kũgũtara, rĩmwe nĩtũrutagwo nĩ kũhũthĩrĩria. Agĩũka akĩũria Adamu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 9, Adamu wĩkũ? Tondũ Ngai nĩarakũbatara thĩinĩ wa kĩgongona. Na nĩguo njĩrire andũ arĩa maratwĩrorera online, angĩkorwo ti mũrĩmo ũthiĩte, angĩkorwo ti wĩra ũkuohete, angĩkorwo ti kũrwara wĩ mũrwaru, ĩtĩkĩra gũkaga kanitha in person, tiga kũiganagĩra kwĩroragĩra TV-inĩ. Angĩkorwo ndwabatithĩirio TV-inĩ rĩ, ndwekĩirwo hiki TV-inĩ rĩ, ndwegĩrĩirwo moko TV-inĩ rĩ, ndwamũrĩirwo matha TV-inĩ rĩ, ndũheagĩrwo gĩathĩ TV-inĩ rĩ, wĩrehage kanitha. Praise be to God. Tuĩkaga muoneki. Na njĩrire andũ, maandĩko ma Ngai matwĩra thĩinĩ wa Johana 4:24, Ngai nĩ roho na arĩa mamũhoyaga no mũhaka mamũhoe me thĩinĩ wa roho. No Ngai ndangĩtuĩka roho na we wĩtue roho. Atĩ ndiuma kuo, ndinahota gũka, no tuma hamwe roho-inĩ. Roho ũrĩkũ? Angĩkorwo ndũnoka, ona roho ũcio waku tiga gũtũma, nĩ ũgũtũtanga. Nĩ kwandũ matũmaga maroho gũkũ, maroho morũrage gũkũ. Wonage andũ magĩthiĩ kĩoro, nĩ roho ũrĩa ũtũmirwo, tondũ e mũciĩ nĩ kĩoro arathiĩ, na roho wake wĩ gũkũ, ana magathiĩ kĩoro, tondũ roho ũcio wa gũthuguma nĩguo atũmire gũkũ. We ndũgacoke gũtũma roho okorwo ndũroka. Roho wa toro, angĩkorwo we wĩ toro gwaku na ugage roho wakwa uma kũu, nĩ ũratũma andũ macoke kanitha. Ndũgacoke gũtũma roho waku okorwo ndũroka, ikara na roho waku. Tũragũbatara we, tondũ kwaya ndĩngĩinwo na roho. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka aca na roho, gũtirĩ mũndũ ũngĩtangatha maũndũ notices na roho. Mwathani arogocwo. Nĩ tũragũbatara, kĩgongona nĩ kĩrakũbatara. How available are you? Na nĩkĩo Jesu aroiga ũkai kũrĩ niĩ, ũkai kũrĩ niĩ. Mathayo 11:28, ũkai kũrĩ niĩ. No andũ angĩ matuire Jesu makanga, mamũrega wakinya wa ngigĩ, he kaburungo ke hau, woe kau mwathani, he kangĩ kandangĩte mũno ga ciana, ge kũrĩa mũkũi ya rũgongo, mwathani ũtanakinya gĩkũni, he ngũnia ĩngĩ njigĩte hau. Mwathani ti makanga, athiĩ akĩrogotaga mĩrigo, aroiga rehei. Nĩũĩ nĩkĩ? To ti mĩrigo ena bata nayo. Na njĩraga andũ, Ngai ti mĩrigo arĩaga, nĩwe akoragwo ena bata nawe. Ona aciari arĩa me haha a tene, tiga thikũ ici, a thikũ ici nĩ kaha kaha, a thikũ ici ciana nĩ twatũnirie biũ. Mũciari wa tene angeria gũkũnyitũkia, akwĩraga ta nengereria thaburia ĩrĩa, ũkĩrehe ũguo akamata kũu guoko, Ũkũrutwo hau nĩ ndũndio cia mwĩrĩ to ti thaburia ĩkwendaga nĩwe. Nĩkĩo hĩndĩ ya Jesu aroiga rehei mĩrigo, ti mĩrigo arenda atware kũ, nĩwe arenda we. Nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ, njoke ngwĩkĩre icoki rĩakwa, ũrecia nĩ mũkĩgu, oe mĩrigo yaku ũthiĩ ũkorũre. Oyaga mĩrigo agagwĩkĩra icoki nĩgetha agwathage. Koguo nĩwe arenda. Na nĩkĩo njĩraga andũ ũhoro wa gũtũmatũmagwo, wathiĩ kanitha ii ũndirikane, ta mũragia atĩrĩrĩ, wariganĩirwo nũ? Wathiĩ kanitha ii ũhoere, tondũ we ndũngĩhoera, ona kĩonje kĩ wheelchair-inĩ gĩkĩhoyagĩra. Ai, wĩhoyagĩre o nawe, tondũ Ngai nĩ arenda availability, tuĩka muoneki. Kwĩ andũ takamona kanitha tiga hĩndĩ ĩrĩa marenda mekĩrwo ũndũ, nĩguo ũkamona kanitha. Can you be available? Kĩgongona nĩ kĩrenda ũtuĩke muoneki. Number 2, kĩgongona nĩ kĩrenda gũthuthĩka, brokenness, ngoro ĩthuthĩkĩte. Ũguo nĩguo Thaburi 51:17 yugaga atĩ ngoro ĩthuthĩkĩte, ngoro ndumbetheku, Ngai ndangĩmĩira. Ngai nĩ arenda andũ mokaga kanitha mena ngoro ya kũhera, na ndũkanoke mbere ya Ngai wĩna kĩhoto gĩa kwĩyagĩrĩria. Never justify yourself. He mũndũ ũmwe weyagĩrĩirie thĩinĩ wa Luka 18 kamũhari ga 11, andũ erĩ mathire kũhoya, ũmwe arĩ mũfarisai, ũrĩa arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti. Maandĩko ma Ngai moigaga mũfarisai akinya kũu ambire kũrutĩra Ngai CV. Thiĩ ũthome Luka 18 kamũhari ga 12, arutĩire Ngai CV akĩmwĩra, niĩ nĩ ndĩhingaga maita merĩ, niĩ nĩ ndĩrehaga gĩcunjĩ gĩa 10, niĩ ndihana aya mĩkora, ndihana aya. Nyonaga ũgĩra gũthoma Bible wega, dramatize it, cora gĩbica ũgĩthoma Bible. Rĩu nyonaga mũndũ ũcio ũtekaga mĩromo ũũ, niĩ ndihana ũyũ, ndihana ũrĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwendia, nĩ mũngania wa igoti arorota, niĩ ndihana ũyũ, ndihana mĩkora ĩno, niĩ nĩ ndĩhingaga maita merĩ, nĩ ndehaga gĩcunjĩ. No mũhari wa 13 ugaga mũndũ ũcio warĩ mwĩtia mbia cia igoti nĩ ũndũ wa gũthuthĩka atĩ ona ndaigana kũrora na igũrũ nĩ mehia make, ahũrire gĩthũri akĩra Ngai, ndekera mehia, njiguĩra tha. Ngai akiuga, Jesu akĩra arutwo ake, ũcio aikũrũkire e mũrathime gũkĩra ũrĩa ũkwĩyambaga. Kĩgongona nĩ kĩendaga brokenness, ũkawĩre Ngai ndĩ mwaganu biũ, ngũka ndĩ mwaganu mũno, ũngĩrie kwagana. Ĩ ũkera Ngai ũguo, ũkamwĩra ndĩ mwĩhia ona wanyona. Brokenness. Let us see, kĩgongona nĩ kĩendaga consistency. Consistency nĩ gũthingatithia ũtegũkua ngoro, gũthingatithia. Tiga kũhoyaga rĩmwe ũgaikia moko, tiga kũhoyaga rĩmwe ũkanoga. O Luka ĩyo 18 kamũhari ga 5 kaheanaga ũhoro wa mũtumia watindĩkĩte cira wake agĩetha kĩhoto kwĩ njanji warĩ mwaganu. No njanji akiuga ona harĩa itetigĩrĩte mũndũ na ngetigĩra Ngai, tondũ mũtumia ũyũ nĩandangire mũno na gũka rĩ, nĩ ngũmũhingĩria. Jesu akiuga angĩkorwo njanji mwaganu nĩguo aroiga rĩ, ĩ Ngai wanyu tũngĩaga gũkua ngoro. Tiga gũkuaga ngoro. Ũhoeire mũthuri ndaracenjia, ũhoeire mwana ndaracenjia, tiga gũkua ngoro. Na nĩ kũrĩ ndaimono itwĩraga o ũrĩa tũrahoya nĩguo maũndũ marathũka, nĩguo ndũkahoe. Elija akĩrĩma igũrũ akĩhoera kũhingũrĩra mbura thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 18 kamũhari ga 44, arahoya maita hakuhĩ o mũgwanja, agĩtũmaga mũndũ wake wa moko akamwĩra ta thiĩ ũndorere ka kwĩ matu marathondekeka. Consistency, kwaga gũtigithĩria, persistence. O athiĩ kanda ĩno ĩkamwĩra kũu gũtirĩ kĩndũ, ĩgathiria kerĩ gũtirĩ kĩndũ. Na nĩwe mũndũ ũtarahoya ndoĩ thogora wa mahoya. Ona nyonaga kanda ĩyo na Ngai atũteithia twamwona tũkamũria wĩna ma nĩwathira maita mau mũgwanja, tonyoya ta yamboeka ĩkamwĩra we mũthee nĩ ũkũhoya hoya kũu gũtirĩ kĩndũ, tondũ nĩ ĩgũtarire nĩ gũthiĩ ĩrerwo thiĩ ũrore, thiĩ ũrore, thiĩ ũrore. Rĩa mũgwanja ĩgĩũka ĩkĩrehe riboti ya wana biũ ĩkiuga kũroneka o gatuĩ kaigana guoko kwa mũndũ. Discouragers are there, andũ a gũkũraga ngoro mekuo. O ũrĩa ũrahoya nĩguo mũthuriguo aranyua, o ũrĩa ũrahoya nĩguo mũkaguo aragana, o ũrĩa ũrahoya nĩguo ciana irathũka. Ndũgakue ngoro nginya ũtigĩrĩre Ngai nĩeka. Kayũgeretie maigana kĩrogerie rĩngĩ, na ndwanete macokio, ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya. Teta iroto cigana Igatharara ndũgaikare o hau no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro giginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra kĩ. Be consistent. Letter D, kĩgongona nĩ kĩendaga decency, nĩ ũgemu, ũgemu wa na thĩinĩ na ũgemu wa na igũrũ. Na nĩkĩo Ahibrania 10:22 ĩratwĩrire tũthengerere kĩgongona twĩna wĩtĩkio na twĩna ũma atĩ no ahote gũtheria thamiri citũ na acoke aminjaminjĩrie mĩĩrĩ itũ ĩno ĩhĩtio nĩ mehia, aminjaminjĩrie maĩ matheru, tondũ kĩgongona nĩ gĩtheragia mũndũ wa na thĩinĩ. Maandĩko ma Ngai matũra thĩinĩ wa Zakaria 3 kamũhari ga 3, Zakaria 3:3, atĩ Joshua mũthĩnjĩri Ngai akĩrũgama mbere ya Ngai, mbere ya gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ena nguo ndembũkangu, atĩ mũraika akiuga mũrutei nguo icio ndembũkangu mũmũhumbe nguo ingĩ, to Ngai nĩendete ũgemu wa kĩgongona. Na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gĩtirĩ thĩna mũno na ũgemu wa kĩgongona, no nĩ wega kũmenya ũrĩa ũrehumba ũgĩũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na mũno makĩria mũndũ wothe wĩna ũtungata kĩgongona-inĩ, wĩhumbage wega, wĩhumbage wega wĩna ũtungata, tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩendete ũgemu. Tiga gũtuonia njaga, tiga gũtuonia matanuko, ũgĩtanuka mbigiji nake mahua nginya magatũrikia pu ũguo. Kĩgongona tiga gũtinda ũgĩthiĩ kĩoro ũgĩcokaga, ĩra Ngai agũteithie kwaga kũnyua cũrũ Sunday, ndũgatinde ũgĩthiĩ kĩoro mũno. Kuma ũkĩingĩraga, kuma ũkĩingĩraga. Arĩa mena thĩna wa mwĩrĩ nĩ sawa, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena thĩna wa mwĩrĩ maikaraga makĩguthũkaga, no ĩra Ngai akũhe mũtugo wa kĩgongona, ũrĩa twacemaga kanitha, ũrĩa twaikaraga kanitha-inĩ, gũtegũchati na thimũ, ũtegũtinda ũkĩrora ndwara ciaku ũrĩa ihana. Decency, nginya kũiga mathaa ma kĩgongona, ti ũkage kanitha thaa 5:30, ta ngĩnyonie makĩingĩra 5:30, na ti ageni aitũ a Karai. Mwathani arogocwo. Mũgeni, mũgeni ona angĩũka thaa 6 nĩ twakena atĩ ici nĩaingĩria mũtwe gũkũ gwitũ. Mwathani arogocwo. Mũgeni ndaroragĩrwo mathaa. Nĩndĩraigua athuri handũ hangĩ harandĩkĩtwo atĩ mũthuri ahana thitima, atĩ ona angĩũka, ona angĩũra thikũ 3 oka no kũriugĩrĩrio, atĩ mũthuri ahana. Nguo mũthuri akiuga ũguo nĩ kĩmaramari, yani ũre gwaku thikũ 3 ũcoke ũtũrage atĩ ũhana thitima, wacoka atĩ wacoka na ũrĩkenererwo. Mwathani arogocwo. Anyway, rekei tũige mathaa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, decency, ũgemu wa na thĩinĩ, ũgemu. Na nĩkĩo wonaga mũndũ tũkĩhera mehia, o tuoka tũkoiga rekei tũhere mehia maitũ, tũgaikara thĩ tũkoiga ihoya rĩa kũhera, nake mũtungatĩri agatũrathima. Nĩkĩ? Tondũ nĩtũrabatara gũkorwo na ũgemu wa kĩgongona, decency. Kwĩ maũndũ ũngĩgerera ũigue hau nĩ ngwĩthema kĩgongona, nĩ ngwĩthema gũkuhĩrĩria harĩa nginya here na njokie ngwatanĩro yakwa na Ngai, tondũ nĩ kũrĩ decency. Thikũ ici andũ matiramaka, mũndũ arara agĩtharia na oka kanitha na oka gũtunithia inua inua inua, o ũrĩa ararĩ kũinuana rĩ, inua inua, kwagana. Angĩ maroka nginya matarĩ marĩ arĩu, ona matarĩ mararĩũkwo biũ. Aigaga noga ĩteithie mũndũ. Aca, tũkire gĩthomo. Nĩma, githĩ gĩthomo ti kĩa mũndũ wothe. No, ti ũru, ti ũru, no kĩgongona nĩ kĩrĩ mũtugo wakĩo na nĩ kũrĩ mũcemera wakĩo. Ona ũngĩkorwo wĩ mũici, wĩ mũrĩu, wĩ mũmaraya, wĩ mũkaribice gũkũ, no nĩ mũndũ okaga gwĩcokera, ũgoka kũhera, ũgoka kwĩrira, tondũ kanitha nĩ thibitarĩ ya andũ othe. Praise be to God. Letter E, kĩgongona nĩ kĩendaga expectation. Ũkire wĩrĩgĩrĩire kĩ? Ũkire wĩrĩgĩrĩire kĩ? Niĩ tondũ nĩ thiũrũrũkaga bũrũri wothe ngĩhunjagia, ndamũra next week kuma Wednesday ndĩ diocese ya Thika kũndũ gwĩtagwo Kĩarũtara na kũrĩa thĩinĩ biũ thikũ 5. Tondũ nĩ nyumagaraga hĩndĩ ĩmwe rĩa mbere ndambĩrĩria kumagara ndĩna 21 years thĩinĩ wa ministry. Rĩa mbere kumagara ndathire Karatina, ndathiaga Nyĩrĩ kũhunjia KMTC. Rĩu ndĩ njĩra-inĩ rĩ, ngĩingĩra Karatina ngĩigua ndahũta, rĩo ndathiaga na matatũ, ngĩcuka ngĩingĩra mũkawa hau wĩtagwo ndika nĩ Starbucks kana Waterbuck o Starbucks hau stage, ngĩingĩra mũkawa wĩ hau. Ndaingĩra ngĩthiĩ ngĩũria ũrĩa ndamenyete gĩcagi, nĩkĩ gĩtigaru? Ngĩrwo gũkũ gũtiũragio ũguo. Gũkũ mũndũ aikaraga thĩ Ngĩheo juici ya tũhũ itekũrĩhio na ngĩheo ngathĩti. Rĩu ngĩrwo mũiru athomete ngathĩti na ũnyue ka juici, twĩre kĩrĩa ũkwenda. Ngiuga kanyama ka ng'ombe na chapo na tũnyeni. Ngĩrwo ũgũtũhe ndagĩka 30. Rĩarĩ rĩa mbere gweterera tondũ amenyete mĩkawa ĩno ĩtagwo nĩkĩ gĩtigaru chomoa, nĩkĩ gĩtigaru nĩ indathi gũtha thubu ĩtagwo chafua chafua. Rĩu ndamenyerete chafua. Rĩu ngĩthiĩ ngĩigua gũkũ gũtiĩragwo ũguo, na noguo kwa Ngai kũhana. Ndũgokage kwa Ngai tarĩ chomoa, ndũgokage kwa Ngai tarĩ chomoa. Ĩno ti kioski ya chafua. Gũkũ nĩ ũgakorwo wĩrĩte Ngai, njarĩria ũmũthĩ Mwathani, gerera thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũkĩaria na ndungata yaku. Mwathani, ũrona ibataro rĩakwa. Mwathani, address my situation. Ũgokaga wĩna ibataro, expectation. Nĩkĩo Thaburi 5 kamũhari ga 3 koigaga atĩ njũkagĩra rũcinĩ tene ngakũmenyithia mabataro makwa, ngatinda mũthenya wothe njetereire. I wish you got that. Njũkagĩra rũcinĩ tene Jehova, ngakũrehera mabataro makwa, ngatinda mũthenya mũgima njetereire. Thaburi ya 81 kamũhari ga 10 yugaga atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, athamia kanua gaku na nĩ ngũkaihũria. He can meet our appetite. Ũkaga wĩrĩgĩrĩire, expectation. Neke ngwĩre, God will always meet you at the point of expectation. Ngai arĩcemanagia nawe kũringana na ũrĩa ũmwĩrĩgĩrĩire. Nĩkĩo Mathayo 5:6 yugaga gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu, nĩ tondũ nĩ makahũnio. Hallelujah. Leta F, kĩgongona nĩ kĩendaga faith, wĩtĩkio, faith. Last year ngĩhunjia Shilo, nderire andũ atĩrĩrĩ, America kũrĩa Kĩambaa Chidikonarĩ, America magũraga na ndora, Kenya tũgũraga na mbeca ĩtagwo ciringi. No ũthamaki-inĩ wa Ngai mbeca ĩrĩa ĩgũraga kuo ĩtagwo wĩtĩkio. Kĩgongona gĩkĩ ũngĩgathengerera wĩna nganja ndũkona kĩrĩa ũkũiyĩrĩte. Nĩ wĩtĩkio. Na ũngĩenda kũmenya wĩtĩkio nĩ crazy, wĩtĩkio mũhĩtanu. Wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia nginya ũkoneka ta wĩ mũkĩgu. Thĩinĩ wa Luka 17, Luka 17, ũngĩambĩrĩria 11 nginya na kũu 14, Jesu akora arũme 10 mena mangũ-rĩ, mamwĩrire atĩrĩrĩ, mũrũ wa Daudi, tũiguĩre tha. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, Jesu amerie thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Ndamahonirie, amerie thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Bibilia ĩkoiga nao magĩthiĩ, nao me njĩra-inĩ magĩthiĩ, othe makĩhona, magĩthiĩ. Tondũ kĩrĩa Jesu athimaga nĩ mbeca ĩrĩa ĩgũraga kwa Ngai kana menayo ĩtagwo wĩtĩkio. Korwo nĩ ithuĩ ũmũthĩ twĩrwo wĩre Ngai, Mwathani njiguĩra tha, akwĩre thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Ũmwĩre ngũthiĩ kwĩyonania atĩa na nĩo manyingatire, nĩo mandutire nja ya itũũra nĩ ũndũ wa mangũ, ngũthiĩ kwĩyonania atĩa hana ũũ? Tondũ tũtirĩ wĩtĩkio. No mũndũ wĩna wĩtĩkio oyaga ikinya ũguo Ngai aroiga ageka. Nĩkĩo andũ aya a mangũ matioigire amba ũtũhonie tũthiĩ, merirwo mũthiĩ mũkeyonanie, magĩtĩkia ũguo ta irimũ magĩthiĩ. Tondũ wĩtĩkio ndũbataraga your reasoning, wĩtĩkio ndũbataraga gũthugunda gwaku. Na njĩraga andũ, even when the word of God does not make sense, just obey. Ona hĩndĩ ya kiugo kĩa Ngai kĩroneka ta gĩtondũ kĩroiga, we gĩathĩkĩre, tondũ nĩ wĩtĩkio. Gĩtira make sense, ti ũndũ wĩna hakiri njega ũroneka. Mũndũ ũgwĩtwo Naamani gũthiĩ kũhonio, akerwo nĩ Ngai thiĩ ũgatubĩre maita 7. Onawe nĩ ũngĩoririe atĩrĩrĩ, karĩ njimu ngũkaga, wanjĩra ngatubĩre nĩkĩ? Nĩ ũngĩoririe ciũria. Na nĩkĩo Naamani ambicanaga. No akĩrwo nĩ ndungata ciake, ko werwo wĩke ũndũ mũnene gũkĩra ũgithĩ ndũngĩeka, ĩ thiĩ ũgatubĩre, tiga ciũria. Tondũ Ngai athimaga wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo arera Adamu, mĩtĩ yothe no mũrĩe, no ĩno ya gatagatĩ mũtikarĩe. Njũria atĩrĩrĩ, ararega kũmĩmunya nĩkĩ ĩyo atarenda ĩrĩo athiĩ nayo, akamĩtiga hau? Nĩ gũthima wĩtĩkio waku thĩinĩ wake. Nĩkĩo Jesu arera andũ Kana ya Galili thĩinĩ wa Johana 2, erwo ndibei nĩ yathira, aramera mĩtũngi ĩno yothe ihũriai maĩ. Can you imagine? Marenda ndibei, marerwo maihũrie maĩ, ĩkorwo nĩ makararirie. Faith. Kĩgongona gĩkĩ kĩendaga faith, wĩtĩkio. Ngũrute kaũndũ kangĩ. Wĩtĩkio nduongagĩrĩrwo. Faith is not increased. Wanaigua tũkĩina nyongerera wĩtĩkio. Ũngĩthoma Luka 17 kamũhari ga 5, arutwo merire Jesu tuongerere wĩtĩkio, no mũhari wa 6 ndamongereire, amerire ũngĩkona kawĩtĩkio karĩa kanini wĩre mũtĩ ũyũ ũgũke ũthiĩ iria-inĩ ũtegũthangania, because faith is not increased, it is exercised. Wĩtĩkio nduongagĩrĩrwo nĩ kũrutithio ũrutithagio wĩra, karĩa kanini wĩnako karutithie wĩra, gathiaga gagĩkũraga o ta ũrĩa tũkũraga icoka nĩ ũndũ wa kuoya mahiga na gũteng'era, ũguo noguo wĩtĩkio ũkũraga o ũrĩa ũrarutithia wĩra karĩa kanini wĩnako, nĩguo ũthiaga ũgĩkũraga thĩinĩ wa wĩtĩkio. Ngai arokũhotithia gũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkio, tondũ Wahibrania 11 kamweri ga 6 koigaga ndũngĩhota gũkenia Ngai. Hebrews 11:6, ndũngĩhota gũkenia Ngai hatarĩ wĩtĩkio, tondũ arĩa othe mamũthengagĩrĩra no mũhaka metĩkie nĩ atũũraga na nĩ arĩhaga arĩa othe mamũmathaga nakĩo. Kĩndũ kĩa mũico, the last demand of the altar, kĩndũ kĩa mũico kĩgongona gĩbataraga kuma kũrĩ we nĩ kĩndũ gĩtagwo giving. Giving nĩ kũheana ũtana waku thĩinĩ wa kĩgongona. Na ngwĩre kaũndũ njĩrie gĩthomo gĩa gĩthũngũ, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩanyotokire thakame ya Kristo, nĩkĩo ndũgetio mbũri ĩitwo thakame haha. Na ndĩrarutĩte andũ he hĩndĩ mwathani aheire mweke wa kwaria Inoro kiumia kĩgima, Inoro rũcinĩ, na nĩ ngũririkana ngĩrutana Inoro ngĩra andũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Easter, Good Friday rũcinĩ, nderire andũ atĩrĩrĩ Inoro-inĩ atĩ nĩ kũrĩ tũtũrũme tũna tũrĩa niĩ ndambũrĩte na njũĩ ta mwĩtĩkia wa ũhoro wa Ngai. Gatũrũme ka mbere nĩ karĩa Adam arutĩirwo we kĩũmbe mũgũnda-inĩ wa Eden. Ngai amũkore njaga nĩ aitire nyamũ thakame, tondũ hatarĩ wĩitĩki wa thakame gũtirĩ kuoherwo kwa mehia. Agĩcoka akĩoya rũa akĩmahumbĩra akĩmatumĩra nguo. Kau karĩ kagongona ka gatũrũme ka mbere. Gatũrũme ga kerĩ nĩ karĩa karutĩirwo bamĩrĩ o bamĩrĩ kũrĩa Misiri, ũtukũ ũrĩa makũragwo makĩrwo mathĩnje gatũrũme na mahake thakame mĩrango-inĩ. Gatũrũme ga gatatũ nĩ karĩa karĩ werũ-inĩ, gakoragwo Leviticus 16 mũhari wa 10, yokaga ĩkombĩrĩrwo mehia mothe ĩgatũmwo gĩthaka-inĩ, scapegoat. No gatũrũme ga kana gakoragwo Johana 1:29, atĩ onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte gakue mehia ma kĩrĩndĩ. Koguo kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩanyotokire thakame ya Kristo, ndũrabatara gũita thakame ĩngĩ, no rĩrĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩaga. Na ndirakwĩra wonorie bengi yaku yothe ũrehe nĩgetha kĩgongona kĩrĩe, ndirakwĩra ũharie wĩra waku wothe ũrehe ta ũrĩa Shakahora marekire. Ngai nĩ arĩ mũbango. Kĩgongona kĩa Ngai tũkĩhũnagia na maũndũ 7, no ngũkũruta 3 peke yake, mau mangĩ nĩ ndĩũka kũrĩkia. Mũhunjia mũũgĩ ndarĩkagia nĩgetha agetwo rĩngĩ. Ũrecia gũkũ nĩ kũũru gwa gũcoka. Ndĩrarĩkia mũrahura nginya thaburia njoke ngarehe kĩ, mwathani arogocwo. Rĩu maũndũ 3. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Kĩgongona gĩkĩ kĩhũnagie na gĩcunjĩ gĩa 10. Na andũ amwe meraga Ngai wĩra wao nĩ ũcokire thĩ, andũ angĩ meraga Ngai nĩ maraiywo nĩ aruti a wĩra, andũ angĩ meraga Ngai wĩra wao nĩ hathara. Ngai amoragia wĩra ũrĩkũ tondũ ndaũĩ. Ngai amenyaga wĩra waku arĩa gĩcunjĩ gĩa 10, nĩho amenyaga he kũndũ ũrokaga obici, he kũndũ ũrokaga mũgũnda, he kũndũ ũrokaga kiugũ, he kũndũ ũrokaga biacara. Ngai amenyaga na gĩcunjĩ gĩa 10. You register your business in heaven through 10%. Kĩu ndũnaigua. Ũrĩa inyuĩ mũrĩ a Karũri kana mũrĩ akũ? Mũrĩ a Kĩambaa? Gũkũ nĩ Kĩambaa? Kabete? Aya, tũrĩ a kũmwe. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũrĩnjĩstaga biacara yaku gwa kanjũ rĩ, ũguo noguo kwa Ngai tũmĩrĩnjĩstaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai amenyaga kũrĩa ũrokaga nĩ kuona gĩcunjĩ gĩa 10. Kwĩ mũtungatĩri ũmwe wa kanitha wa Full Gospel kũrĩa Machakos, itekũgweta nĩ kũ, tondũ Machakos nĩ nene. Mũtungatĩri ũcio akoragwo na list ya indo iria andũ marutaga, na angĩona ũmũthĩ mweri ũyũ waruta ngiri ikũmi ta ithi, next month ũrute ngiri 9, nĩ agwĩtaga agakũria nĩ kũ wĩra ũrathũkire ta ithi ĩraikũrũka. Ũngĩkarehe 11 na ũrutaga 10, agakũria ka ũrongereire stoko kana nĩ kĩ wĩra ũrathiĩ ũguo. Na nĩguo ekaga nginya ciana, ciana ciothe ikĩhinga thukuru, mũciari atonete report form yonagwo nĩ mũtungatĩri. Na okorwo nĩ mathabu maragwĩte, agacaria mwarimũ wa mathabu magathoma, nĩguo mekaga. Yani gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo kĩratũma nginya mũtungatĩri onage wĩra waku no ũrathiĩ wega, wĩra waku no ũco. No rĩu ta ithuĩ tũhithaga Indo citũ tũhithaga ta bangi, kũhitha hithĩte ta bangi. Ona ndũngĩenda ũmenyeke gĩcunjĩ gĩa ikũmi tondũ nĩ wĩiyaga. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahithe gĩcunjĩ nĩ kũiya. Hatirĩ andũ maandĩko ma Ngai moigĩte tũhithe maruta. Nyonia nĩ ha. Mathayo ithathatũ kamũhari ka inya koigaga tũhithe mbia cia gũteithia athĩni. Kĩrĩa wateithia mũthĩni ndũkareke guoko gũkũ ũngĩ kũmenye. Kĩu nĩkĩo twĩrĩtwo tũhithe. No tũhithaga sadaka, tũkahitha taithi, tũkahitha ngatho, no twathiĩ gũteithia athĩni tũgekĩra WhatsApp, visiting the needy, visiting the orphans. Kũrĩa twĩrĩtwo tũhithe nĩkuo tũtahithaga, kũrĩa twĩrĩtwo tũtikahithe nĩkuo tũhithaga. Wĩtĩkie tũtirĩtwo tũhithe rĩ, Jesu akĩrũgamire kĩondo-inĩ na akĩona makĩruta. Kĩona ũcio nĩatengemania ngiri, ũcio nĩaruta 50. Mũtungatĩri ũngĩigua kũgarũgama haha mũthenya ũmwe ndũkanaigue thĩna, nĩ maandĩko. Kona ũcio nĩtũkona kĩrĩa mwaruta. He kanitha ndathiĩte na gũkũ achindikona rĩa Gĩthũngũri, ndikũgweta nĩ kanitha ũrĩkũ. Mbeca iria ciahothirwo ngĩcitĩrĩra metha igũrũ, ngiuga ici ndingĩhoera andũ aya mwaruta ici maheni, ũkai mũhothe mwĩ serious. Makĩhotha ngĩonaga makĩruta makĩruta. Kanitha ĩtarĩ hinya yarutire mũhothi ngiri ici ithathatũ. PCC makĩnjũria cioima kũ, ngĩmera ona rĩu makĩrĩ na ingĩ ndĩmete. Tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩaga, wĩrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na maũndũ megiĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũbatiĩ kũnyita biũ na ndũkanariganĩrwo. Ũndũ wa mbere, rehage gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩkĩ ihũru, whole tithe. Rehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩothe, tiga kũgayagayaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, tiga kũrehaga iria waburũkĩra. Ĩkaga mathabu maku 1 2 3 ũkarehe 10%. Angĩkorwo ũrutaga wĩra Nairobi na ũrĩhagwo ngiri 30, nĩ example, ũrĩhagwo ngiri 30 na ũthiaga o mũthenya na igana, ũguo nĩ kuonania ngiri ithathatũ ithiragĩra bara, watigwo na ngiri 24. Ngai arenda ngiri igĩrĩ na magana mana. Angĩkorwo ũgĩraga mũcere kũrĩa Mwea, kũrĩa mũtumia wakwa oimĩte, ũrutaga mũcere Mwea wa ngiri ikũmi, ũgoka gũkũ ũkawendia ngiri 15, na nĩ ũkuĩirwo nĩ rori ngiri igĩrĩ, watigwo na ngiri ithatũ baida, ruta magana matatũ, nĩmo Ngai arenda, na no tũramũtunya. Ĩkaga mathabu. Korwo kanitha ta ũyũ andũ ũrĩa Ngai atũrathimĩte nĩguo tũrutaga, na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩũka nĩ ndĩmũthomithia atĩ nĩ kũrĩ mathahabu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ kũrĩ betha, nĩ kũrĩ ndoro, nĩ kũrĩ mbaũ, nĩ kũrĩ maguoya ma mbũri, nĩ ndĩmũbundithia kĩu. Mwathani arogocwo. No rĩu nĩ wega ũnyite gĩcunjĩ gĩa ikũmi wĩhokeke na gĩothe. Namba 2, gĩcunjĩ gĩa ikũmi ti gĩa kũrũrio. Angĩkorwo wĩ wa kanitha ũyũ, ona acio mokĩte ũmũthĩ akaraĩ na niĩ wa kũrĩa Shinyanga, gĩcunjĩ gĩa ikũmi ndũkanarute kũu acera. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi rutaga kwanyu, kwanyu kĩgongona kĩanyu gĩkĩ kĩanyu nĩkuo inyuĩ mũkũruta. No niĩ ona mũngĩnjĩka atĩa ndingĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi gũkũ tondũ tikuo gwakwa. Ona ũngĩgathoma cathedral, ona ũngĩgathoma kwa archdeacon, ona ũngĩgathoma Dota Church ongorwo nĩ mũrĩ, ndũkanarute gĩcunjĩ gĩa ikũmi kũu. Rutaga kanitha kwanyu, kĩgongona kĩanyu. Tondũ Ibrahimu erirwo nĩ Ngai ũthi kĩrĩma kĩrĩa ngakuonia, to ti irĩma ciothe Ngai aigĩte ndũrũme, aigĩte ndũrũme kĩrĩma-inĩ kĩmwe tu. We ũrũrire irĩma ciothe, irĩma ciothe nĩkuo ũratwara. Nĩ ũhandire Naikuru, nĩ ũhandire Kareni, nĩ ũhandire Mombatha, nĩ ũhandire Gĩthumo, gũtirĩ kũndũ ũtatwaraga mbegũ ciaku. Imwe itikamera tondũ ti kĩrĩma gĩothe Ngai aigĩte ndũrũme. Ahithĩte ndũrũme handũ hana harĩa akuoroteire ũthiage na ũthomage ho. Na ndĩra kanitha wa Anglican itarĩ na guoya. Nĩ ũru mũno gũtuĩka kanua ge gũkũ tũgĩkũrĩithia, tũgĩkũhe gĩathĩ, tũgĩgũbatithia, tũgĩũka graduation, tũgĩgũthikĩra andũ anyu, tũgĩũka mohiki, kanua ge gũkũ tũgĩkũhũnia nginya ũkĩrĩa gĩathĩ. No mũkamo wĩ kwa neighbor, kũu nĩkuo ũrakamwo. Ũhoro ũcio ti mwega. Ũngĩũria mũtungatĩri no akwĩre andũ aya kanitha ici ciana gũkũ matwĩtĩagĩra mũno, matwĩraga inyuĩ no kũhunjia mũhunjagia na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩaga maciaro. Wĩiguaga mũtungatĩri wa Pentecostal agĩkwĩra ĩno ngari ndĩragũrirwo nĩ mũcirika wa kũu kwanyu, ĩno nyũmba ndĩragũrirwo nĩ mũcirika wa kũu kwanyu, gathuti gaka ndĩrarehirwo nĩ mũcirika wa kũu kwanyu. Nĩkĩ gĩatũmire tũkinye hau? Tiga gũcoka kũrũria mbia cia Ngai, rehage kĩgongona-inĩ kĩanyu. Ndinakania andũ gũsapoti ndungata cia Ngai. Wenda kũmasapoti, masapoti, no ndũgasapoti na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩ wanyita? Ona niĩ niĩ mwene njũkire kũhunjia na ndĩ wa Anglican, ona mũtungatĩri wanyu ndũkanamũthondekithie njuĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ndũkanamũgũrĩre handbag na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Aa, icio nĩ cia Ngai, rehage. Ndũkanateithie mwana wa ndigwa na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Don't substitute. 10%. Gĩcunjĩ nĩ gĩcunjĩ. Rĩrĩ ndo mwahũrĩire thimũ akĩnjĩra ndĩkamũkũnji na ndĩna taithi ya 3,000 na ndona kĩratũ kĩa area dini wakwa, area dini mũndũrũme, ndona kĩratũ kĩa area dini namba 7 o kĩrĩa ĩkĩraga kĩratũ kĩraiganĩra 3,000 ka akĩnjĩra rĩu ndaruta rĩ gĩto ũndũ ũmwe na gĩcunjĩ. Ngĩmwĩra aca, ũrĩ o mũici, Ngai arauga nĩ mũndunyĩte. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũkona 3,000 rĩ, ũrahetwo cigana nĩ Ngai? 30, nĩkĩo wĩna 3. Ici 27 rĩ, iragũtura nĩkĩ kũgũra kĩratũ? Angĩkorwo wĩ mũtana rĩ, tanahana ciaku, no cia Ngai twara kĩgongona-ĩ. Ona harambee ĩyo mwĩnayo mweri wa 7, ndũkanarute taithi hau thĩinĩ uge tondũ ndĩ mũgeni ndacitwara harambee-inĩ. To kwaya nĩ yatuanĩra mbia, ndaciruta kwaya-inĩ. Gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩa gũ-substitute-wo, taithi nĩ taithi. Kana kwĩna harambee, reke ngwĩre kaũndũ na ndũkangue ũru, tondũ maya nĩmo maandĩko na ĩno nĩyo ma. Ĩno nĩyo ma. Ndũkanagae gĩcunjĩ gĩa 10 ũgĩtue mũhothi wa kwĩyendera. Kaba angĩkorwo uma tu na gĩcunjĩ, nduma na ingĩ cia kũhotha, ruta gĩcunjĩ. To kĩu kĩragwo bring your tithe, rehe, rehe, pay, rĩhai gĩcunjĩ gĩa 10. Mũhothi wa kwĩyendera nĩkĩo ũretwo wa kwĩyendera, no ũkorwo wĩ naguo, no ũkorwo ũtarĩ. Onokorwo maandĩko ma Ngai maratwĩra tũtigoke mbere ya Ngai moko matheri, no gĩcunjĩ gĩa 10 kipatiwe kipao mbere. Korwo andũ marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na kwĩhokeka, tũtingĩgeka harambee, tũngĩkorwo na thĩna wa kũgaya mbia. PCA ĩmwe ĩ Nairobi thiaga kũhunjia, mission team yanjĩtire hĩndĩ ĩmwe, I want to challenge us. Mission team yanjĩtire ĩkĩnjĩra, mũhunjia, we have a good problem. PCC ĩratũ, LCC ĩratũgaĩire 1.5 million tũbange mission mweri ũyũ, mwaka ũyũ. To last year maratũhete 1.2 na tũracokia tũtirahota kũnina. This time tũhetwo 1.5 tũbange ũmiceni, tũteithie tũgũcihũthĩra atĩa tũtigacokie. Can you imagine? Andũ maragwĩtwo monie mahũthĩro. No gũkũ nĩ ũpresent vision, ona mũtungatĩri angiuga twĩna revival ya thikũ 3. He, tũkũmũrutĩra kũ Betũrũ? Tũrũ nĩ thĩna, na ti thĩna twĩnaguo, nĩ wa kwĩigĩrĩra. Tondũ korwo no tũrute gĩcunjĩ na kwĩhokeka, maũndũ mangĩ matingĩkarũgama. Na njĩraga andũ kuota. He kũ mũndũ kũma ndĩrathiĩ kũhunjia, bishop nĩ tũchataga nake tondũ nĩ mũrata wakwa, ngĩmwĩra ndathiĩ kũhunjia kũna, akĩnjĩra no mere marĩhe kuota. Ngĩthiĩ ngĩmera Ngai, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri, handũ ha mũgeithio, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri, mũrĩhe kuota. Can you imagine that? Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kuota ĩkĩgaywo ya diocese, ĩgayagwo kũringana na members arĩa mekuo, na gũgekwo average ya kĩrĩa mũngĩhotha. Na ma, na ma, na ma, no ngĩka ithabu, no wone nginya kuota ĩrĩa tũgayagĩrwo nĩ nini mũno. Korwo twarĩha 10% na kwĩhokeka. Kanitha ta ũyũ wanyu service cierĩ, ingĩmũhe andũ magana mana, magana mana, na inyuothe mũrĩhwo 10,000, inyuothe mũrĩhwo 10,000. Ũguo nĩ kuonania o mũndũ nĩ arĩrehage 1,000 mweri. Mwĩ magana mana nĩ 400,000 mweri. 400,000 ũhũre maita na 12 nĩ 4.8 million. Ta ithitheri ya andũ marĩhagwo 10,000 ta airĩtu a nyũmba, 10,000 ta mũirĩtu wa M-Pesa, 10,000 ta mũndũ wĩna kawĩra gake aigĩte kanini. Hĩndĩ ĩyo kwĩna mamilionea, kwĩna marandirondi, kwĩna andũ me wĩra wa thirikari mũnene mũno, no ndamũiganania inyuothe ndamwĩta 10,000. No mwĩtĩkĩre nĩ tũiyaga Ngai. Kĩgongona nĩ kĩrĩaga. Kĩgongona nĩ kĩrĩaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũhothi wa kwĩyendera, Ngai agũteithie. Ongagĩrĩra o mwaka. Ona pe, ona Hana nĩ araihagĩria Samueli gakuo. O ũrĩa wahothaga mĩaka hĩndĩ, na nĩ ũgũtũhe rũgano, ũtwĩrage niĩ ndĩ wa hĩndĩ wa Obadia. Niĩ ndĩ wa hĩndĩ ya mũndũ wa Obadia, na Obadia agũtige na kĩbaũ, ona ũmũthĩ angĩriũka akũgĩa na kĩbaũ no akuire rĩngĩ. Tondũ wĩ wa hĩndĩ ya Obadia ndũrĩ wacenjia. Mwathani arogocwo. Ongerera mũhothi waku. Niĩ njĩrire andũ a gĩthũngũ na kwĩnyihia kũnene mũno, o mwaka o mwaka thĩinĩ wa famĩlĩ yakwa nĩ tuongagĩrĩra mũhothi wa kwĩyendera. Kĩrĩa ndahothaga last year tikĩo ndĩrahotha mwaka ũyũ. Ona nditindaga ngĩbunja. Ta rĩu njikire na pay bill gĩthũngũ, rĩu ndigũtinda ngĩhotha tondũ ndibunjaga, ndĩcikagia rĩmwe. Tondũ mũhothi wa kwĩyendera nĩ wa gũthiĩ ũkĩongagĩrĩrwo. O ũrĩa ũrathimwo nĩ Ngai, ũkaigua ndikũhotha 100, ngũhotha 5, ngũhotha 2, ngũhotha 3, ngũhotha 1,000. Archdeacon Catherine ngahunjia gwake June, atũinĩire atĩrĩ rĩmwe ngĩthomithia leaders kũu gwake Emmanuel Ngong'u, atĩ he mũhunjia marutaga ũhoro wa kũheana, akĩmera rwĩmbo rũrũ akĩrũgarũra akĩrũina, Mwathani nĩnjiguaga amwe Kũhotha ngiri ũndathime oro naniĩ nĩguo hothage ngiri. Imagine mũndũ ũreriria kũhothaga ngiri. Mwathani arogocwo. Na mũhothi wa mũico nĩ mũhothi wa ngatho, kũrutaga ngatho. Na nĩguo njĩraga andũ, Ngai agwĩkĩra ũndũ, nyihanyihia ũira, nyihanyihia korasi, noria mbaca. Ĩyo nĩ Thaburi 50:23. Ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho ti ũrĩa wĩinaga chorus, ti ũrĩa ũrutaga wĩra mũraihu. Ĩ mũndũ Ngai agwĩkĩire ũndũ ũgacoka ũkoiga ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkuga. Oya kabahaca ũtwĩre hanini ũcokie ngatho. Tũngĩkĩina ithuothe kanitha ũgũtungatwo atĩa? Ĩyo tuoka ithuothe tũkaina. Mwathani arogocwo. Na ndinoiga andũ matikarute wĩira, ndinoiga andũ matikaine, no uma wĩira waku thutha na rwĩmbo rwaku thutha na kabahaca gakwĩra Ngai nĩ wega. Niĩ kanitha witũ wa Shinyanga o mwaka o mwaka, na ti family Sunday, o mwaka o mwaka nĩrutaga igongona rĩa ngatho twĩna family yakwa, na ndirĩ ndatĩrĩria gwĩka ũguo nĩ ũrĩa Ngai anjĩkagĩra, ngaigua nĩ ngũcokia ngatho. Rũgamai na magũrũ manyu tũhoe. Nĩ tũgũgũtĩa mũno kĩhoti wa mothe, we Ngai ũtũũraga muoyo, na we watũheire mũrũguo Jesu Kristo nĩgetha atũkuĩre. Maandĩko maku maratwĩrire mũthenya wa ira thĩinĩ wa Efeso 2:13 atĩ ithuĩ twarĩ kũraya nĩ twarehirwo hakakuhĩ na thakame ya Kristo. Ũmũthĩ nĩ watũririkania twagũthengerera tũgĩaga na kĩĩrĩgĩrĩro, tũgĩaga na gĩkeno, thayũ, kĩhurũko na riri ũrĩa Ngai ũhumbaga andũ aku. Na ningĩ watũririkania kĩgongona Ngai nĩ kĩrĩ mũkĩra wakĩo. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa kĩgongona kĩendaga, kĩrenda tũtuĩke a kuoneka. Kĩgongona kĩrenda ngoro thuthĩku. Kĩgongona Mwathani kĩrenda mũndũ ũtarakua ngoro. Kĩgongona kĩrenda ũgemu wa na thĩinĩ na wa na igũrũ. Kĩgongona Ngai kĩrenda ngoro ĩrĩgĩrĩire. Kĩgongona kĩrenda wĩtĩkio. Ona kĩgongona Ngai nĩ kĩrenda maruta maitũ. Na Jehova Ngai tondũ nĩ watũruta maũndũ mũgwanja, tũteithie o mũndũ kwĩmakĩra kĩgerio kĩu nĩgetha eyũrie gatagatĩ ka mũgwanja anyita cigana. Jehova tũteithie angĩkorwo nĩ kwaga kuoneka tũtuĩke a kuoneka, angĩkorwo nĩ gũthuthĩka ngoro, angĩkorwo nĩ gũkua ngoro, angĩkorwo Jehova Ngai nĩ kwaga ũgemu, angĩkorwo nĩ kwaga kwĩrĩgĩrĩra ũndũ, angĩkorwo nĩ gũthangania, angĩkorwo nĩ kũnyitia o harĩa Mwathani watwĩcukĩra ũmũthĩ, tũteithie Ngai kũhera, tondũ maandĩko maku maiga thĩinĩ wa Atũmwo 17 kamũhari ga 30, hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ ndwatindagĩrĩra. Tũrekere macio mahĩtũkĩte, no tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ndũkĩhũrĩre Jesu rũhĩ rwega. Ciĩranĩro ciake nĩacihingagia, we nĩwe wa kũgocwo igũrũ. Ciĩranĩro ciake nĩ cia ma, nĩgũtũũra. Ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire, ndũire njetereire ciĩranĩro. Bwana asifiwe. Ndĩreciria ithuothe nĩ tũrathimĩtwo. Kĩgerio kĩrĩa twaceterwo ũmũthĩ kĩna ciũria mũgwanja, na rĩu thĩinĩ wa ciũria icio mũgwanja nĩ mũndũ ende kwĩmakĩra kĩgerio, na nĩ njũĩ nĩ tũmakire, tondũ ongorwo nĩ kuoneka ũtonekaga, nĩ ũĩ ndũrĩ muoneki. Wangorwo wĩ andũ arĩa matathuthĩkaga me mbere ya Ngai, we nĩ ũĩ. Akorwo ndũrĩ na ũtheru, we nĩ ũĩ. Akorwo ndũrĩ na wĩtĩkio, rĩu mũndũ agĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Kwĩmakĩra kĩgerio. Wona wemakĩra kĩgerio rĩ, ndũkĩrore ribaro iria wĩ nacio, nĩgetha ũcokere kĩgerio kĩu ũigananie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mwathani arogocwo. Githĩ ti ũguo ĩ? Rĩu twakinya demands cia kĩgongona, kana kĩrĩa kĩgongona kĩbataragio, kĩndũ kĩmwe nĩ wĩheani. Na rĩu twĩ ihinda, na twerwo wĩheani nĩ maita matatũ. Gwĩkĩ? Gwĩ taithi, mũhothi wa kwĩyendera, na nĩ kũrĩ ngatho. Rĩu twĩho thaa ici tũrathiĩ ha? Twĩ mũhothi wa kwĩyendera. Rĩu nĩguo twathiĩ kũingĩra na nĩ igongona. Kwa ũndũ wa ũguo twĩthagathage tũheo rwĩmbo nĩ kwaya. Rĩu mũndũ akĩmenye kana kuma hĩndĩ ya Kariũki o harĩa waingĩrĩire we ũrore kana noho ũtũraga, nĩgetha angĩkorwo nĩho ũgĩtũraga ũgarũre rwĩmbo ũkĩhoe mwathani nĩgetha agĩgũteithie kuma hau. Koguo kwambĩrĩria haha rĩ, rĩrĩa mũtoĩ ndiamũragia, no kuma mwamenya rĩu nĩ ndĩmũragia. Kwa ũndũ wa ũguo tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo, mũndũ rĩu akĩmaka kĩgerio ona haha agĩe na ũhoro wa gwĩthima. Kwaya, rwĩmbo namba cigana? Nyĩmbo irĩkũ? Hymn number 208, kũraya andũ arĩa mwĩ studio 208 mabuku-inĩ marĩa merũ. Etwo nĩ Ngai kuma matu-inĩ. Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno ona gũkwĩra nĩ wega, tondũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũgwĩtire kĩambĩrĩria kĩa igongona rĩrĩ na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Na rĩu Mwathani nĩ ũtwarĩirie na nĩ watwarĩria na njĩra nene, na Ithe witũ wa matu-inĩ twaigua mũgambo waku. Na Ngai tuoka mbere yaku twĩna mũhothi wa kwĩyendera, twagũthaitha mũno mũno nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũĩ tũtiĩkaga ta ũrĩa kĩrathimo gĩaku kĩigana igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, no nĩ twahoya tha ciaku, twagĩgũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra indo iria twakũrutĩra. Ithe witũ wa matu-inĩ twaciamũrania na iria ingĩ twatigwo nacio, twagũthaitha nĩgetha ũhe ngoro citũ wendo mũnene wa gũgũtungata na indo iria ũtũhete, ona wa gũgũtungata na meciria maitũ ona mĩĩrĩ itũ. Gĩcigo rĩu Mwathani, ona Ithe witũ wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa project ĩrĩa twĩnayo. Ithe witũ wa muoyo, tuoete project ĩno na ũndũ wa gũgwĩtĩkia, twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ ũkiugithanagia maita kĩrĩa gĩothe tũrĩrutaga, na nĩgetha o mũthia-inĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho na kuga nĩ ũtwĩkĩire. Gĩtũrathime Ngai, na makĩria ũtũteithie kũruta ngoro citũ ta igongona rĩ muoyo na igongona rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku, nĩgetha igongona ritũ rĩa mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ cietĩkĩrĩka nĩwe. Wamũkĩra igongona rĩrĩa twakũrutĩra, nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Tukahanda mbeũ indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanagĩra, mũcokerie ngatho. Amen. Thank you mũno. Tũtanahoya, mũhunjia ũyũ etagwo Joseph Wachira, aingĩrirwo nĩ kiugo ariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩake, na ti ũru. Etagwo Joseph Wachira, nĩ wa kanitha wa Shinyanga harĩa Manjiri Kabuko St Paul's hau ũguo nĩkuo atungataga, na nĩ twakena mũhunjia nĩ ũndũ wa Mwathani gũgũtungata. Kana tũtinarathimwo rĩu? Thengio, Ngai arorathima kĩnyuĩro kĩu nĩgetha gĩtungatage ngoro nyingĩ. Njoke njuge nĩ tũkwenda gũcokeria Mwathani ngatho mũno. Nĩ mwĩ nĩ tũrĩ na ũhoro wa kũhaka rangi, ona ngorwo tũtirĩ tũrambĩrĩria kũhaka, nĩ tũrerorera rĩera tuone ũrĩa mbura ĩgũtwarana na ithuĩ, tondũ nĩ mwĩ riũa na rangi ititwara, I mean, mbura na rangi citingĩtwarana mũno, no nĩ tũretĩkia nĩ tũgwaka. No nĩ ngwenda kuga nĩ twekire harambĩ na tũkĩona mbeca cia rangi 277,000 nĩcio tuonganirie. Citiarĩ njiganu wĩra ũrĩa twendaga kũruta, no nĩ tũretĩkia Ngai, no nĩ tũgũcokia ngatho tondũ patron nĩ aratũgũrĩire rangi, na kwa ũndũ wa ũguo twĩna kĩhoto gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Rĩu rangi wĩkuo, na rĩu wĩra ũrĩa tũkĩrĩ naguo nĩ gweterera wetha ĩcetwo wega nĩgetha twambĩrĩrie kũhaka rangi. Na tondũ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa patron gũtũhe rangi, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ reke tũgacokia ngatho nĩwe ũtũhete mbeca cia kũhaka. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku. Thengio Ngai, tondũ we ũihũraga ũĩ arĩa imeho. Twagũcokeria ngatho tondũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrarorete ngoro citũ ona ũkona kĩrĩa tũbatarĩte ta famĩlĩ ya St Marks. Twagũcokeria ngatho mũno na twagũthaitha nĩgetha Ngai ũhoro ũrĩa wothe tũiguĩte na matũ maitũ ma mwĩrĩ ũreke ũkinyanĩre mũno ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha tũũhingie ta ũrĩa kwenda gwaku gũtariĩ. Nawe ũtũũre ũtũrathimĩte mĩthenya yothe tũkĩambĩrĩria wiki ĩno, tweneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũmenyerere Ngai, tũgitĩre, tũrĩithie, na ũtũkũmĩre cianangi cia mĩhĩrĩga yothe iria ingĩgiria ngoro citũ cikare na thayũ na iria ingĩtũma tũremwo nĩ gũgũtungata ona gũkwenda. Gĩtwoe moko-inĩ maku, ũtũtongorie na ũtũhithe o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Jehova arona ngoro ici na acirathime kuma ũriku-inĩ wacio. Wega wa Mwathani ũtũre igũrũ rĩanyu. Thengiũ mũno, nĩ twakinya service itũ mũthia. Tũgacemania mũthenya wa Sunday, na Sunday nĩ mũthenya wa gĩathĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, mũthenya wa Sunday ũtanakinya gĩathĩ, tũragĩa na tũmathĩna tũingĩ mũno twa mũndũ umire o kũrĩa oimire agoka agatoboka gĩathĩ-inĩ na ti wa gĩathĩ. Mũndũ ũĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ, na nĩ mũĩ nĩ kwaritũhire. Ũmũthĩ ũngĩũka ũrute mũndũ harĩrĩirwo nĩ egũgũtwara igoti-inĩ. Tiga kwenda gũtwara mũndũ igoti-inĩ, wamba wĩtware igoti-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, wĩtuĩre cira nĩgetha ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka na ũrĩa ũtagĩrĩirwo, tondũ maũndũ maya marekĩka twacoka tuima na kũrĩa nja. Nĩkĩ mũtararũmbũiya kanitha thaa ici? Onawe wĩ wa kanitha ũyũ, rũmbũiya na wĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Tũheo rwĩmbo rwa kuma number 302 nyĩmbo-inĩ iria njerũ, studio hymn number 302. Mũhunjia, tondũ gũgĩũkĩte na bamĩrĩ yaku, matwarĩre ngeithi. Kana ndaheana ngeithi hatarĩ ĩ ngeithi cia kanitha wa Mũkũi, na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ.